Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tarĩki nĩ 14 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025. Ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ Nairobi, nja wa Nairobi, kaunti ciothe 47 na nja wa itoka cia bũrũri. Angĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku, na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka na makĩria thirikari cia matũra. No mũthĩ tũgũkorwo tũrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi na maũndũ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmekĩra kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa gũkĩrĩ na kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kĩa thirikari cia matũra, nĩyo tũkiuga na kĩmonimoni Devolution Conference. Na ndarora niĩ mwena ũyũ Ikua wa Mboci, mũruna wakwa nake akĩrĩ mwena ũrĩa nĩwe wĩtagwo Kate Muthoni, na ndĩrakĩona ecemba nake gũkorwo agĩtũnengereria marĩa maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka kuma mwena ũcio. Na Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩgwete kana na njĩra njega ya mwanya, hihi no ũkorwo ũkĩgeithi mwĩroreri no ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ marĩkũ tũreterera kuma mwena ũcio. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro ũcio nĩ waku. Thank you, Ikua wa Mboco, kuma mwena ũcio wa studio. Na nĩ ndĩrakũnyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Homa Bay, na nĩ kũrĩa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩa thirikari cia matũra gĩgũkorwo gĩgĩtabanĩrio. Na kuona atĩ o wa kana tabarĩra ya Uge Waku tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marahanĩka kũrĩa matũra-inĩ, na o tũkamũrĩka ciĩgiĩ mwathanĩre na mũrutĩre wĩra wa thirikari cia matũra, mũthenya wa ũmũthĩ twĩkinyĩtie gũkũ ground kana kũrĩa kũrĩa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria maũndũ maratwarana na thirikari cia matũra marathiĩ na mbere. Na tũgũkorwo tũgĩcemania na atongoria matiganĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ, arĩa tũgũkorwo magĩtwĩra ĩ hihi kĩgomano gĩkĩ nĩ marĩkũ maragĩkorirwo makĩarĩrĩria mũthenya wa ira. Ira nĩtũronire President William Ruto agĩkinya gũkũ kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, kũrĩa tũronire akĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte arĩ hamwe, kũrĩa ona mbere akinyĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ arakoretwo ekĩra kĩrore mawatho merĩ ma gũteithĩrĩria kũhe thirikari cia matũra mahinya, kũrĩa oho ũmwe wa watho ũyũ ũrarĩ watho wa kuongerera kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra na mũigana wa ciringi makĩria ma kuma kũrĩ bilioni 385 nginyagia bilioni 415, na nĩ mbeca itanyĩtwo atĩ nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia motungata o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte kũrĩa matũra-inĩ. Na oho no arakinyirie agakorirwo akĩhĩtũkia watho wa kũhe thirikari cia matũra wĩyathi wacio nĩguo itigagĩkorwo igĩeterera mũno ũteithio kuma kũrĩ magavana kana thirikari nene. Koguo nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na atongoria arĩa tũgũkorwo nao nĩ magũtwĩra ĩ hihi itua rĩa president rĩa gwĩkĩra thairi kana kĩrore mawatho mangĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria atĩa thirikari cia matũra. Na oho no tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mangĩ marĩa mararĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtabanio maita 9 nĩguo gĩtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maita mau 8 kĩanatabanio hau kabere nĩ marĩkũ maiguithanĩirio na nĩ marĩkũ makoretwo kana nĩ marĩkũ mahotete kũhingio na nĩ marĩkũ matigarĩtie kũhingio. Maya no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo na MCA, nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu wa mathabu nĩguo tũkĩmenye thirikari cia kaunti ingĩhota atĩa kwĩrũgamĩrĩra harĩ ũngania wa kĩgĩna, na oho no tũgũkorwo na gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata. Koguo ndũgathiĩ haraya mwĩroreri, mwena ũyũ kuma gũkũ Homa Bay tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe atongoria matiganĩte kuma kaunti citũ. Ikua, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate, nĩ ndakorwo ngĩkwamũkĩra na njĩra njega na njĩra ĩgwete kuma mwena wa Homa Bay, na nĩ twakĩigua nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuma mwena ũcio, tũkorwo tũkĩigua marĩa megũgĩthiĩ na mbere. Na niĩ mwena ũyũ wa studio nĩ ngũkorwo na Wanjirũ Kĩnyanjui, nake ũrĩa nĩ mũtaaramu wa wathani, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria megĩmainie na thirikari ici cia matũra. Koguo twauma haha tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Kate, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ĩndĩ mbere ya hau, reke twambe tũrore marĩa tũkĩrĩ namo. Tũkũhagĩra Tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. No ririkane no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo 22488, mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV, na ona kũrĩa gwa Citizen Digital wathiĩ kuo tũrĩ o kuo, na arĩa tũkĩrĩ nao andĩki aitũ a mohoro arĩa megũgĩkorwo marĩ o matũũra-inĩ no ũkorwo ũkĩmahe uge waku. Na reke twambĩrĩrie marĩa tũkĩrĩ namo. President William Ruto na mũrunawe wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa nĩ magĩte na gĩikaro na atongoria angĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro na marĩa ma mũhuro wa Afrika ũrũmwe-inĩ wa SADC kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũcokereria gwa thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ maiguithanĩirie kwamũrwo kwa president wa tene wa Botswana Dr. Eric Twengesi Masisi ndundu-inĩ ya andũ angĩ 5 arĩa maretha njĩra cia gũkinyanĩria thayũ rũgũrũ rwa bũrũri wa DR Congo. Amemba angĩ arĩa marĩ ndundu-inĩ ĩno nĩ hamwe na president wa tene wa Kenya Uhuru Kenyatta, president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ũrĩa warĩ mũnini wa president wa bũrũri wa Central African Republic nĩwe Catherine Samba Panza, hamwe na angĩ. The EAC, SADC and AU structures into one unified Africa-led initiative in order to enhance coordination and harmonization of the peace processes in the Eastern DRC. I therefore request Your Excellencies to consider the outcome of the joint meeting between the chairperson of SADC and EAC and the panel of facilitators. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kĩeha nĩ kĩgomeire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mũrutwo ũmwe mũirĩtu wa mĩaka 12 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũũragwo. Ngero ĩno ĩtabanĩtio o rĩrĩ nyina wa kairĩtu kau akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki akĩamũkĩra ũtungata wa kũheo twana. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Aikari itũũra-inĩ rĩa Mũgumo maugĩte mũirĩtu ũcio agirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wake gũtũmwo nduka-inĩ nĩ gukawe no akĩaga gũcoka mũciĩ, na thutha wa mĩhang'o ya kũmwetha kwambĩkwo nĩguo aracokire kuonekana anyitĩtwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo ngurumo-inĩ ya mũgũnda wa gukawe. Ngero ĩyo ĩtabanĩtio o rĩrĩ nyina wa kairĩtu kau akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou thutha wa gũtanahĩrwo na ciana 2 cia mahatha, riboti ya kũũragwo kwa mwarĩ ĩkĩmũkinyĩra na kĩmako. Rĩrĩa oka anjĩra nĩkĩ ndĩhana ndĩ mũmaku, ndamwĩra niĩ ndĩrahũra thimũ na ngwenda kũmenya ũrĩa ciana ciakwa cikarĩte. Anjĩra mena thayũ matirĩ na ũru. Rĩrĩa anti yakwa oka anjĩra mwana nĩ akorirwo agĩtwo, ndauma ndathiĩ ndamuona. Niĩ no nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa marore, tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ ndĩna ciana natharĩ, ndĩna ciana ingĩ, niĩ ndirĩ mami, ndirĩ. Kũrũmĩrĩra ngero ĩyo, atongoria arĩa mekinyĩtie kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩ manyitanĩire nao kũũria kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo kĩrathi kĩa 7 gĩkinyanĩrio. Na njokeria andũ itũũra ngatho tondũ nĩ magĩire concern rĩrĩa maronia kairĩtu kau matinagakora gũkũ mũciĩ, na anake marũrũngana mahingũrithia manyũmba ma anake itũũra rĩrĩ, unfortunately macoka gũkora kairĩtu kau gatetwo mũtitũ gekarĩpe na gagaitwo. Wendo wakwa ni ndĩgukawe nĩ ngwenda thirikari ĩnyite hatua, ĩnyite hatua gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio tũmenye harĩa kĩraumire na nũ ũrekire ndeto icio. Rĩu rĩ niĩ ndingĩenda kũigua atĩrĩrĩ ng'ania nĩwe, tũtirĩ ũndũ tũkũmwĩka, tũkũmũigĩra Ngai, no thirikari ĩmũnyite ĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ ũroragĩire mwana ũyũ kĩ ũramũnyitaga tondũ gũtirĩ airĩtu. Tũramwetha nginya ũtukũ wa thaa 5 na tũtigana kũmuona, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩrire twathiĩ o ta mũtugo gũkĩmwetha na nĩ tũrĩkirie kũmuona ahurũkĩte emũnyite kĩa hinya agacoka agaitwo, na no twende kĩhoto kĩa Morini kĩoneke. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure rũkĩrĩ rũgano kana riboti ya kĩeha. Na arĩa magĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩgetha ciĩko ta ici citikanecokere rĩngĩ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ andũ ethĩ kuma mabũrũri 22 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Magomanĩte mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru kĩgomano-inĩ kĩa kĩmabũrũri kĩa andũ ethĩ kĩa mwaka ũyũ, kũrĩa mahotithanĩtie makĩohithania na nyota yao ya kũrika ũrĩmi-inĩ wa kĩmerera ũrĩa ũtarahũthĩra thumu na ndawa iria ciũkĩte ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 5 kĩrahũrirwo cabi mũthenya wa ira mwena wa Girigiri, gĩkĩrehena hamwe makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma mabũrũri-inĩ 22 ma gĩtaro kĩa Afrika. Itanya na kĩoneki arĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera gũtarĩ kũhũthĩra ndawa. The training here for 5 days is looking at how tunaweza build capacity ya our youth kuweza kuwa ndio ambao wako in the forefront, championing na advocating for seed and food sovereignty. We are looking for sustainability, and we cannot talk about sustainability without youth. And as also agroecology is kind of our promoting, and in this movement I think we need sustainability also. We need to hand over to the next generation what we had, what we got from our ancestors. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya, maugĩte thĩna wa ũrĩmi wa kĩmerera ũkoretwo ũrĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhotomia arĩmi kwendia mbegũ cia kĩndũire na gwĩkĩrĩra mbegũ cia gĩthũngũ iria nĩ ũgwati kũrĩ tĩri rĩrĩ kũrĩ na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera. Katika Afrika, sheria ambazo zina govern mambo ya mbegu ni sheria ambazo ziko very punitive, zina segregate wakulima wale ambao ni wadogo, ambao tunaita smallholder farmers. Ziko mostly focused on promoting the commercial seed system. Provide targeted funding, training and incubating support to youth enterprises rooted in agroecological principle to boost local economies and sustainable job creation. Nĩ kĩgomano kĩrehete na hamwe ona arĩmi arĩa maikĩtie matukũ na arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia tene kũiga mbegũ iria nĩ hamwe na gũcuria mĩcakwe ya mbembe riko, kũiga mbeũ na mũhu itikagĩe na ũgunyu. Rĩu mawĩko maya magĩtanywo kwandandũrwo kũgerera ũgĩ ũrĩa ũrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mararika ũrĩmi-inĩ. So some of the policies we want our governments at the local level, regional level, various economic blocks to observe is especially the freedom to genetic resources across the continent, making sure that youths are able to access the genetic resources as economic empowerment. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, twauma gũkũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Kate Muthoni, ũrĩa tũgĩkoragwo nake gũkũ mũthenya wa uge, tũkĩarĩrĩria maũndũ megemainie na thirikari cia matũra. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka thirikari na kũrĩa thirikari ici cia matũra irĩ na kĩgomano kũrĩa mwena wa Homa Bay. Kate akĩrĩ na ageni matiganĩte arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo makĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ gũkũ studio nĩ ngũkorwo na Wanjirũ wa Kĩnyanjui, ũrĩa nake nĩ mũtaaramu wa wathani. No ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambĩrĩrie tabarĩra ya uge waku kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa tũranyitwo ũgeni nĩ Kate Muthoni. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro ũcio nĩ waku. Thank you, Ikua. Na toguo agĩkorwo ũkiuga nĩ matĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na ithaa rĩrĩ rĩa mbere gũkũ tũgũkorwo na ageni, nĩ tũgũkorwo na MCA o hamwe na nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu wa mathabu. Nĩ tũgũkorwo na MCA Jane Gĩtukũ, ũcio nĩ MCA wa Maela kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Ũcio nĩ agũkorwo agĩkinya ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. No haha nĩ tũrĩ na MCA agwĩtwo Julius Kahũra wa Werũ, ũcio nĩ MCA wa Kĩganjo. Na njĩra kũu Kĩganjo nĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa Gatundu South. Na oho nĩ tũrĩ na Mũrũngi Ndai, ũcio nake nĩ mũtaaramu wa mathabu ma mũingĩ. Na Mũrũngi nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya ĩ hihi thirikari cia kaunti nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga gũkinyanĩria ũngania wa kĩgĩna na njĩra ĩrĩa ĩgwete kana own source revenue. Kaunti nyingĩ itikoretwo ikĩhota gũkinyanĩria ũngania ũcio wa kĩgĩna. Koguo Mũrũngi tondũ nĩ mũtaaramu wa mathabu na oho anagĩkorwo CC wa kĩgĩna kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia, nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo ciĩgiĩ ũhoro ũcio. No tũkĩanjĩrĩria, tũkwanjĩrĩria nawe Julius, wambe ũkĩgeithie mwĩroreri, ũcoke twĩre kuma ume Kiambu ũke nginyagia gũkũ kaunti ya Homa Bay, kĩgomano gĩkĩ gĩkoretwo atĩa na matanya marĩa wokĩte namo gũkũ nĩ mahingĩtio? Mwiroreri, nĩ ndakwĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Julius Kahũra wa Werũ na nĩ MC wa kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Andũ acio nĩ manjiguĩrĩire tha na Ngai akĩnyenda makĩria, makĩhe wĩra ũcio wa gũtuĩka MCA wao. Njuge kuma njũke gũkũ nĩ ũndũ wa devolution conference ĩno kana kĩgomano gĩkĩ gĩ kũndũ gũkũ, nĩ nyonete umithio wakĩo, nĩ tondũ niĩ maũndũ marĩa ndĩrerĩgĩire kuona kana magĩthiĩ gũteithia andũ a gwitũ nĩ ndambĩtie kũmona, marĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria hihi magũtũma ona itũra rĩakwa kana andũ arĩa ndungataga, andũ a Kĩganjo na andũ a Gatũndũ, makorwo magĩteithĩka na makorwo mena umithio makĩria nĩ ũndũ wa niĩ gũkorwo ndĩ MCA wao. Na kĩgomano gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 12 kuma rĩrĩa thirikari cia matũra ciakĩanjĩrĩirie, no nĩ 14 kuma constitution ĩkĩhĩtũkio mwaka wa 2010. Mĩaka ĩno 12 kuma thirikari cia matũra cianjĩrĩirie kũrutithio wĩra, nĩ wonete ta ikoretwo na umithio kana bũrũri nĩ wateng'erire mũno gũkorwo ũkĩrekereria mahinya kana kũ mahinya mamwe? Constitution ya 2010 hĩndĩ yahetũkire rĩ, nĩ yokire gũteithia andũ a Kenya, nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ devolution yugaga tũkuhĩrĩrie Wanjikũ kana tũkuhĩrĩrie mũingĩ ũrĩa tũratungata, na ũguo nĩguo ĩkoretwo ĩgĩka. Mbeca cikarehwo kũrĩa thĩ, kũrĩa andũ, kũrĩa thĩ biũ, na nĩgetha tũtigĩre maũndũ mothe nĩ marainika, gũtigĩrĩra ta okorwo nĩ maũndũ ma cukuru, ta ũhoro wa ECD wanengeirwo kaunti nĩgetha macithondeke, okorwo nĩ ũhoro wa mathibitarĩ wanengeirwo kaunti nĩgetha macithondeke, tondũ nĩo me kũu ground na nĩo maramenya mathĩna marĩa mena andũ haswa marĩa maramagia. Ngoiga niĩ nĩ nyonete umithio mũnene, tondũ ona niĩ gũkorwo ndĩ MCA nĩ tondũ nĩ kwagĩire na devolution kana twagĩire, tondũ kwagĩire na 2010 constitution, na nĩ niĩ no njuge nĩ ĩteithĩtie andũ a gwitũ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mateithĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo mena devolution. Nĩ njũĩ kwĩ matũra mangĩ makĩrĩ thutha kidogo, no njuge bado nĩ kĩringanaga na nũ mwagĩthurire, no itũra ritũ nĩ rĩthiĩte mbere mũno, maũndũ maingĩ mega makoneka na kina anake aitũ na airĩtu aitũ magateithĩka nĩ ũndũ wa kiugo devolution. Aya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we. Ndĩrenda o mbere tũingĩrĩte ũhoro wa ũtaaramu wa mathabu, no wambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri, ũcoke ũtwĩre we kũringana nawe nĩ wonete ta thirikari cia matũra ikoretwo na umithio gũkũ bũrũri-inĩ? Thengiũ mũno, mũthikĩrĩria na still mũtazamaji wa Inoro TV, thengiũ. Njuge ũguo waigua, njĩtagwo Mũrũngĩ Ndai na ndĩ mũtaaramu wa mathabu ma mũingĩ. So ngwĩciria kĩti rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩega mũno, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie katiba itũ, constitution 2010, nĩ twakiugire Wanjikũ akuhĩrĩrio, tũgĩkiuga ĩkorwo nĩ ta mbeca na hinya na maũndũ mothe, na tũgĩcoka tũgĩkĩrwo indo ciĩtagwo functions kana wĩra wa county government nĩ ũrĩkũ, na ũgĩgĩkĩrwo mawĩra ma county government, mawĩra 14 harĩ schedule ĩtagwo schedule 4. Tũkĩrwo government, county government ĩrĩkaga ũndũ mũna na mũna na mũna. Ingiuga atĩrĩrĩ, county government nĩ ĩteithĩtie na njĩra nene, no harĩa tũrĩ rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ handũ haraihu makĩria ma harĩa tũrĩ thaa ici. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ nĩ hakinyĩte handũ tũkona county governments iria nyingĩ rĩ, ciona mbeca ciao rĩ, nĩ ciraramata mbeca ciao wega. O hau hau rĩ, ingĩ irĩ oho rĩ, itiratũmĩra mbeca ciao wega. So hau niho harakorwo rĩu hena thĩna, na kuga itiratũmĩra mbeca ciao wega rĩ, no wone harĩ county nyingĩ makĩria ma nĩ tuge 12 thaa ici maratũmĩra mbeca nyingĩ mũno na kũrĩha aruti a wĩra, makariganĩrwo nĩ gũthondeka rĩu ta mabarabara, kũrehera andũ maĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Mathibitarĩ wathiĩ rĩ, magacererwo nĩ kũrĩha KEMSA kana andũ arĩa mamarehagĩra ndawa, gwakorwo thibitarĩ wathiĩ rĩ, gũtirĩ na ndawa. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩti rĩ, thibitarĩ iria igomete nĩ nyingĩ mũno Machakos, Kenya hakuhĩ counties 10 andũ marĩ mũciĩ nĩ magomete. Na magomete nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga ĩgũtaũkĩrwo wega, ũkona atĩrĩ, priority gitũ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kĩrĩkũ na gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ. Ũkona harĩ maũndũ tũrahinyĩrĩria mũno mũno ma ũgima wa mwĩrĩ. Andũ nĩ mainũka, andũ merwo rĩu inyuĩ rĩ, wĩ wondi uguo wĩbange, either ũthiĩ private kana ũthiĩ kĩ mũciĩ ũgĩkuĩre mũciĩ. So no county njuge rĩngĩ na rĩngĩ, devolution nĩ ĩrateithia, no devolution bado harĩ county imwe irĩ thutha na igũtũra thutha maga gwetha atongoria ega. Ũguo nĩguo ingiuga. Na Nĩ wĩiga devolution nĩ irakĩruta wĩra na nĩ tuonete matũra mamwe makũrĩte mũno, ta nĩ twaigua kũu Kiambu akiuga atĩ gũkũrĩte wega mũno. No rĩu ngũrie, guoka nĩ nĩkĩ gĩtũmĩte atĩ no mea devolution yakĩrehagwo nĩguo gũkũria matũra mothe, nĩkĩ gĩũkĩte atĩ nĩ ũgũkora kaunti imwe ona barabara itirĩ cia gũthiĩ kũu gũtuĩkania? Ta kwa mũhiano, ta gũkũ Homa Bay tũgĩthiũrũrũka tũrakorire nĩ hĩndĩ kũmwe kũrekĩrwo matawa nĩ ũndũ aikari a gũkũ matarĩ mona hau kabere. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo marakinyĩrio matawa na gwĩkĩrĩrwo mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kaunti imwe itigwo na thutha na ikĩgayagĩrwo kĩgĩna ihinda rĩmwe? Nĩ maũndũ maingĩ, no njuge rĩngĩ maũndũ merĩ kana matatũ ma igũrũ mũno. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kwaga kũnyitanĩra kwa atongoria. Tũgakorwo gavana rĩ, matũraga haro, nĩ tuge na MCAs, nĩ tuge gavana rĩ, matũraga haro na senator, kana hihi na hihi rĩ, harĩ maũndũ marĩa gavana akoragwo akiuga maya nĩmo ingĩenda makorwo marĩ mega, no ndarĩ arakinyĩra andũ kũmoria atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũngĩenda. Rĩngĩ na rĩngĩ ngeciria atĩ gũthondeka bodaboda shed rĩ, nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa muhimu mũno kana kĩrĩ bata mũno makĩria rĩngĩ na rĩngĩ ya kũrehe maĩ. So ĩyo ĩgakorwo rĩu hena problem na public participation, ndũrathiĩ kũria mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũcũngĩrĩire counties gũcoka na thutha mũno rĩ, nĩ atĩ o hau ndauga harĩ mathabu rĩ, katiba rĩ, na kĩndũ gĩtagwo Public Finance Management Act, sheria ya kũramata mbeca rĩ, yugĩte atĩ kĩgĩna gĩtigathiĩ makĩria ma 35%, 35% makĩria itigathiĩ kũrĩ kũrĩha mĩcara. Ũkona harĩ andũ mbeca nyingĩ, nĩ tuge 55% na makĩria rĩ, irathiĩ kũrĩha mĩcara. Ũndũ ũngĩ o hau hau ũguo rĩ, hagakorwo harĩ na gavana atonya rĩ, ena mũrũrũngano wake wa andũ a wĩra. Mũndũ aramũhũrĩra akamwĩra njethera handũ, njeherera haha. Rĩu rĩ, mũgakĩiyũria kĩ, no wĩra kũruta rĩ, ũkaga kũrutwo. Rĩa mũico, na nĩ ndĩraiguire permanent secretary akiuga irana, nĩ ũndũ muhimu mũno nĩ kwaga performance management. Performance management, Kate, nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndutĩte wĩra bengi, na tũkĩruta wĩra bengi kana o kũndũ o guothe, nginya kũrĩa ndarĩ Laikipia, nĩ twacainĩte performance management. Ũkerwo atĩrĩrĩ, performance management ĩno rĩ, nigetha we ũkorwo ũkĩongererwo mbeca kana ũkĩheo kĩndũ kĩna rĩ, no nginya ũkorwo ũrĩkĩtie maũndũ maya. Ikorwo nĩ waziri wa maĩ kana director wa maĩ rĩ, ũkerwo no nginya ũkorwo ũkinyĩrĩire borehole cigana ũna kũhakikisha borehole icio nĩ ciraruta maĩ. Na ikorwo nĩ waziri, nĩ tuge wa public administration rĩ, no nginya ũkorwo ũkinyĩrĩirie ũtungata ũyũ na ũyũ kũrĩ icigo ici cirĩ kũraihu, nĩgetha tũkiuge devolution nĩ ĩraruta wĩra. Nĩ ũndũ devolution nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩ Gatundia kana handũ hangĩ Laikipia ona kana Kĩganjo nĩ arakinyĩrwo nĩ maũtungata ma mũndũ ũrĩa ũrĩ Kiambu taũni kana ma mũndũ ũrĩa ũrĩ Thĩka taũni, to nginya oke Thĩka. Ĩĩ. Thengiũ, thengiũ mwĩroreri. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ kuma gũkũ Homa Bay County, no ihinda-inĩ rĩrĩ ngwamba gũikĩria ikuoya kũu Nairobi, no nĩ tũgũcokereria. Ngakwamũkĩra na njĩra ya mwanya, Kate, na nĩ wega mũno nĩ ũratũtwarithi na njĩra njega kuma kũu kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ndikĩũĩ rĩera mwena ũcio rĩikarĩte atĩa, no ndĩrakĩona maũndũ matigĩthiĩte ũru. Ngũnyite ũgeni rĩngĩ mwĩroreri, gũkũ gwa studio cia Inooro TV gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũrĩa tũgũtwarithia ndereti ĩno na mbere. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, tũkĩrĩ na Wanjirũ wa Kĩnyanjui kana Wanjirũ Kĩnyanjui, ũrĩa nake nĩ mũtaaramu wa mĩathanĩre kana governance. Tũgũkorwo tũkĩrora maingĩ na marĩa marahutania na wathani, na kuma rĩrĩa kaunti ici ciambĩrĩirie, ciagĩkĩrirwo gatiba-inĩ mwaka wa 2010 na cikĩambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka wa 2013. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩaka 12. Kuo gĩikaro kĩrĩa gĩtabanĩtio kũrĩa mwena wa Homa Bay kĩrakĩarĩrĩria gĩikaro kĩa thirikari cia matũra mĩaka-inĩ 12. Wanjirũ, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro. Thengiũ mũno. Tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, kĩgomano kĩrĩa gĩkuo, we ũrĩ mũtaaramu wa mwathanĩre, wathani ũyũ nĩ ũkinyanĩire? Nĩ monete mĩaka makĩria rĩu ma 10, nĩ tuonete kĩrĩa gĩatũmire thirikari ici ciambĩrĩrio? Kĩũria kĩu nĩ very wide, ikua, tondũ wa rĩrĩ, twagĩrĩire gũcoka harĩa gĩtina, ũhoro gĩtina, twĩyũria atĩrĩrĩ, devolution yareheirwo nĩkĩ in the first place, na nĩkĩ ya yekĩrĩirwo maũndũ maingĩ harĩa katiba-inĩ, na tuone out of maũndũ marĩa ma around 7 marĩa marehetwo, of course, ĩmwe andũ makuotaga mũno nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa ma tene, colonial, gũsort maũndũ mau ma colonial. Kwarĩ na ũhoro wa public participation, kwarĩ na kũrehe services, service delivery cikinyĩre mwananchi wa kawaida, nĩ kwarĩ na ũhoro wa conflict resolution ya na tension iria ci matũra-inĩ na mbarĩ iria cikuhanĩrĩirie, nĩ kwarĩ na economic developments, na nĩ kwarĩ maũndũ mau mothe marehetwo nĩguo na public participation, which is ĩkoragwo ĩ contentious issues, especially nginya indo iria cimĩkaga rule of law cigĩthiĩ onokorwo nĩ parliament na maũndũ marĩa mangĩ. Twacokerera hau tũkeyũria atĩrĩrĩ, kweli devolution nĩ tuonete ĩgĩkĩka? To a large extent, yes, nĩ tuonete andũ magĩkinyĩrĩrĩka mũno, na ũngĩrora rĩngĩ andũ me informed, maũndũ nĩ marahota gũkinyĩra andũ biũ, no kwĩ maũndũ magĩrĩire gũcotwo harĩa tũkinyanĩire. Na kĩndũ kĩa mbere, devolution kĩndũ ĩtakoretwo ĩ very clear nĩ corruption. Twanona macira ma mathabu mao na nĩ mauma na mũtaaramu wa mathabu kũrĩa Homa Bay. Mathabu nĩ marehagwo nginya nĩ Auditor General na makerwo kaunti ciĩkĩte na nona. Ingĩenda kũmenya ndĩ mwananchi wa kawaida harĩa njikarĩte thaa ici rĩ, maũndũ mau nĩ marisolvetwo na nĩ mahotete kũmenyeka, gaps iria cia mathabu ciao rĩ, nĩ ciramenyeka? Number two, kĩndũ kĩnene mũno kwĩ mwananchi wa kawaida ikua nĩ ũhoro wa health, tondũ health nĩ nĩ devolved. Nĩ devolved. Mareka atĩa kũmenyerera kĩrĩa health ya andũ a kawaida, tondũ kũu nĩkuo magĩikũrũkĩtie? Mekĩte atĩa mathibitarĩ ma different level magakinyania nginya dispensary iria irathiĩ kũrĩa thĩ biũ? Na tũngĩhota atĩa kũmenya, tondũ kĩndũ kĩmwe ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩra ũrutĩkĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo utility na satisfaction, kana kũiganĩra, kana gũkorwo andũ maiganĩire nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo. Andũ nĩ maranegena, na mau nĩ ciũria iria twagĩrĩire kwĩyũria. Kĩndũ kĩngĩ nyonete also, county ĩhetwo responsibility nĩ early childhood development harĩa kĩanda, atĩ tũnatharĩ tũrĩa twa kũrĩa gĩcagi-inĩ, county nĩ ĩhetwo responsibility gũkũria the early years cia formative years cia mwana, atĩ counties nĩcio ihetwo responsibility ya kũmarora. Makinyĩtie kũ? Maratwara atĩ ũhoro ũcio nĩguo kũmaanisha ciana iria meku maratwara cukuru kana marathomithia natharĩ nĩ irahota kũingĩra wega na gwĩtĩkĩrĩka CBC? Maya nĩmo maũndũ marĩa manene, na no tũthiĩ mangĩ nginya ma service delivery cikinyĩte kũ matũra-inĩ na mataũni na kaunti ciothe 24. Tukiũrania ciũria ici, Wanjirũ, na nĩ wauga wega. No tũkorwo tũkĩrora nĩ wagweta ta ũhoro wa health, nĩyo tũkiugaga nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Devolution rĩrĩa yokire, nĩ tũkinyanĩirie ũma atĩ ũmũthĩ ũyũ okorwo nĩ health nĩ fully devolved? Twathiĩ okorwo nĩ ũndũ ta ũrĩmi, agriculture, nĩ fully devolved? Motungata maya ona manyagio kaunti-inĩ, wathani-inĩ nĩ manyagĩtio, kana no kwĩrwo rĩtwa nĩ manyagĩtio? No tũrakora gavana no mararĩra, marauga thibitarĩ itirĩ ndawa, tũtireheirwo ndawa, anga tũtiĩkĩirwo kĩ nĩ thirikari nene. Twathiĩ kwĩ agriculture, ũrĩmi, bataraitha tũrerwo tweterere o kuma gwĩ thirikari nene. Motungata maya nĩ manyagĩtio ũrĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa gatiba gũkorwo makĩnyagio nĩgetha ĩtuĩke devolved function? Ona ingĩ gũtwara back, by the time ũdecidĩte nĩ ũra campaign na nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa governor, nĩ kũmaanisha nĩ wĩkĩte research, ũkamenya economic areas kana the backbone ya economic activity ya county ĩrĩa ũrenda gwatha, tondũ rĩu wa werũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũtikwenda ningĩ kuona cry babies in terms of leadership, and sorry to use that word, atĩ andũ ningĩ nĩ mararĩra atĩ leaders mekũrĩra the same way andũ a kawaida mekũrĩra. Ti mbica njega. No mũhaka makorwo, okorwo ndwatuĩte itua ũhoro wa leadership, nĩ gũtua matua ũkamenya county yakwa ĩna capacity ĩigana ũũ, na gĩkĩ nĩkĩo ndĩrĩ expectaga gũkorwo gwa thirikari. Ũhoro wa tũngĩthiĩ ũhoro wa revenue collection rĩ, tuonete matũra mothe ma county, gũtirĩ county ĩtararogota mathabu kũringana ũrĩa na kwagĩrĩire. No rĩrĩ, tũkona mathabu mau rĩ, matira different leaders matira concentrate na the much mangĩhota kũrogota from a county to county basis. Okorwo ndũra exhaust economic activity na ũgakorwo geared towards atĩ nĩ ũramenya kũrĩa kũngĩrehe more money, ũka allocate more budget rĩ, ũngĩhota atĩa gũkorwo ningĩ nĩ Gũka kũrĩrĩra thirikari ĩrĩa nene, onokorwo nĩ right yaku, okorwo allocation nĩ ũraheo, ona ũrĩa ũngĩnenehia, tondũ andũ a kaunti ĩyo yaku, ũhoro wa service delivery nĩ ũndũ wetĩkĩrire na ũkiuga nĩ ũkũhota gũteithia andũ aku kũ earn more na kũ build more by rĩu okorwo mbeca icio ũrarehe nĩguo cihote gũtheremia kaunti, no tũtingĩhota kuona which onokorwo nĩ right yao, nĩ wega kũrĩra mbeca icio cirauma national government, no tũtirenda kuona kĩrĩro kĩu twĩ ta wananchi wa kawaida. Nĩ tũkwenda maũndũ, tondũ rĩu tũtingĩũka gũkũragia andũ nawe ũgatwĩra nĩ kwĩna mũndũ ũngĩ, that self blame. Na reke ngũririkanie, ona ũtanoka, one of the thing of one, the other tenet of devolution yarĩ check and balances, ũhoro wa gũcheck national government, mũkarorana na gũkorwo accountable. Ũhoro wa gũ-complain harĩa tũrĩ ikua, it has ndĩrĩ na place in our society, tondũ twenderea gũ complain tũtikuona maũndũ marĩa mega. No mũhaka tweherere politics na maũndũ ma gũ complain nĩguo tũhote kũruta wĩra. Nĩ ngatho. He ũndũ wauga wega mũno, kaunti nyingĩ cirĩ na kĩgĩna kĩrĩa cirongania, na nĩyo tũkiugaga rĩngĩ own source of revenue, na rĩngĩ makaga gũthondeka marima marĩa megũtega mbeca ici. No mau nĩmo thĩna mũnene ũrĩ, kana nĩ wanangi. Nĩ tũronire mũtaaramu wa mathabu kana mũtari wa mathabu ma thirikari akiuga mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 kaunti ciahũthĩrĩte ciringi 17.6 billion harĩ thabarĩ. Wanangĩki nĩguo mũingĩ kana nĩ kuorota na ciara? Ona ngĩ answer question ĩyo, nĩ njũĩ andũ different counties nĩ mendete gũthiĩ benchmarking mũno na nja, na rĩu na no wega, no rĩrĩ, ingĩenda kũria kĩũria kĩmwe. Niĩ ndirĩ ndaigua, onokorwo kwĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ, no nyende no tũkorwo tũteithĩkĩte mũno tũngĩona benchmarking iria cianekwo within the country more so, nĩ tondũ wa rĩrĩ, ikua Kenya ĩkoragwo ĩ very unique na peculiar. Maũndũ mayo na matihotaga kũingĩrana nao, tũkoragwo ta tũhana ta tarĩ wĩra witũ nĩ gũtongoria. Benchmarking iria ciĩkĩtwo between different counties rĩ, cihana atĩa? Atĩ tuge Nairobi ĩgakompea na Nakuru, kana Nairobi ĩgakompea na Nyĩrĩ, benchmarking ĩyo ĩhana atĩa? Ũkona system ciake ciaku kana nĩ iraruta wĩra wega gũkĩrĩ cia Nairobi na maũndũ ta mau. Two, improvement opportunity, tondũ ũhoro wa benchmarking to gũthiĩ gũkĩona andũ marora nĩ improvement opportunity nĩ cionekanire. Gatatũ, okorwo improvement na gap nĩ cionekanire, nĩ kwarĩ na wĩra warutĩkire nĩguo gũgũteithĩrĩria na benchmarking ĩrĩa wekire? Okorwo 17 billion icio nĩ ciahũthĩkire na maũndũ ta mau makĩrutĩka wa ikua, then nĩ sawa. No okorwo bilioni ta icio nĩ ciatũmĩkire na gũtirĩ wĩra warutire, reke tuge ĩyo nĩ corruption kana gũtirĩ wĩra ũrarutĩka. Nĩ wĩra wao, tondũ wauga ũhoro wa checks and balances yarĩ ĩmwe ya gũtũma devolution yũke. Rĩrĩa gwekwo benchmarking na mbeca nĩ ciahũthĩka, rĩngĩ nĩ twathiĩ twaigua mararĩ kũrora ng'ombe cia iria, mararĩ kũrora ũrĩmi, mararĩ kũrora kĩ, nĩ wĩra wao kũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩno na mbeca iria ciahũthĩkire magĩthiĩ gwĩka benchmarking nĩ tũraciona ground? Kaingĩ nĩ responsibility ya county na ũrĩa ĩstructurĩte maũndũ mao na different ministers arĩa mahetwo opportunity ĩyo within the county gwĩka maũndũ ta mau. Sometimes ndoraga ũhoro ũcio wothe umaga na kaingĩ ũmũndũ self drive. No ũrore CEC aingĩ differently county-inĩ, no kona kũrĩ arĩa mena ũthii wa na mbere. Kũngĩkorwo kũrĩ arĩa macagũrĩtwo na matirĩ na ũthii wa na mbere, acio kaingĩ nĩguo macokagia wĩra na thutha. Na okorwo also ĩgũkorwo na accountability, tondũ vision bearer at the end of the day no nĩ mũnene wao. Okorwo ndara push manifesto, na tũcoke ũhoro wa manifesto, tondũ nĩ tũgĩcionaga mũno hĩndĩ ya campaign na nĩ ũkwanjia gũciona mũno mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, no immediately after manifesto, ũrĩa mũndũ augĩte egwĩka ndekaga. Rĩu rĩ, hau tũngiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũthii na wa na mbere nĩ ũndũ wĩkagĩrĩrwo mũno hĩndĩ ya campaign, no hĩndĩ ya wĩra ndũrutĩkaga kana gũgakorwo na hinya mũno wa kũruta wĩra ũcio. Hihi ngũrio nawe ngũcokerie kĩũria ikua rĩ, gũkoragwo na ũritũ mũno nĩ ũndũ wa ũruti wa wĩra nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na ũruti wa wĩra nĩkĩ? Nĩ gũkorwo interest nĩ iciftĩte, na interest ciciftĩte nĩ kuga nĩ ciauma harĩa mwananchi, nĩ ciaingĩra obici, na ciaingĩra obici ikaga gũthiĩ mbere. Nĩ ta wĩna ngari ĩkagĩa banja, ĩkarega na ũkaamua we mwenyewe ndũkũmĩkĩra mĩrukĩ nĩguo ĩthiĩ. Nĩ goodwill gũtarĩ angĩkorwo nĩ twa shift goals. Ciauma kwĩ mwananchi ciacoka kũrĩ mũtongoria, tondũ o toguo ũhoro wa manifesto ũkĩambĩrĩria na gatiba ĩgĩũka na makĩria mwaka wa 2013, tũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, theme ĩrĩa ĩkuo nĩ equity and inclusion, atĩ ũiganania na gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ akuruhanio. No haha nĩ wauga goal nĩ ciaciftire kana ikĩngĩ nĩ cieheririo, cikiuma kwĩ mwananchi cigĩcoka kũrĩ mũtongoria, na manifesto ĩno nĩ goodwill gũtarĩ ya gũkinyanĩria motungata maya. Reke njuge goodwill ĩho, tondũ by the time kamũira, for example, ikuo heo gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire rĩ, no mũhaka ũngĩa evaluatire wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo. Ona ibuku rĩrĩa rĩtheru riugaga atĩrĩrĩ, no gũtendaga gwaka mũtaranda ata akarora nĩ thogora ũrĩkũ ũgũtũmĩka. Koguo no mũhaka mũndũ agakorwo arorete thogora, no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya gĩtĩ kĩna thogora mũnene gũgũkĩra. Na ũhoro wa public service kana gũ-serve mũingĩ ti wĩra ũkaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũngĩona ca. Public service yũkaga nĩ ũndũ kwĩna goodwill, atĩ ona no wĩra no ũrutĩke ona gũtarĩ gũkorwo we nĩ kũ-guide kũrĩa kũngĩhotekeka. Na nĩguo ndauga okorwo nĩ ta any county economic activity ciĩkũ, nĩkũ tũngĩhota ku expand more. Na tugaga governance-inĩ kĩndũ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo strategy rĩ, nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo SWOT analysis ya nĩkũ kwĩna nĩ strength ya county ĩno nĩkĩ, threats ciayo nĩkĩ, na opportunity nĩkĩ, ũga take advantage ya indo iria cina bata. No iria citarĩ na bata, no iria itagĩrĩire igeka atĩa, ikahota kũhinyĩrĩrio. Na public service nĩ ũhoro wa delicate balance ya kũ tondũ ti atĩ interest citikoragwo kuo, nĩ njega na nĩ cihotaga gũthongithia maũndũ, no rĩrĩ nĩ cibalancwo mũno na gũkorwo na very delicate balance ya gũ sort mũingĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo. More than that, gĩtũmi ndĩrauga mũingĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ marĩa tũtarona thaa ici, reke ngĩkwĩre ikua, nĩ tũkamona generation ya rũciũ noke ya na gap ĩyo nĩ ĩgakorwo nene, implication na impact. Na rĩrĩa tũreka kĩndũ gĩtagwo economic analysis, tũroraga, twanjagia impact ĩrĩa tũrona thaa ici nĩ ya mĩaka 10 na thutha ya maũndũ marĩa mekirwo. Na nĩkĩo tũrauga thaa ici tũragerera ũũ nĩ ũndũ mũingĩ ũragerera maũndũ na ta thaa ici ona ũhoro wa mathibitarĩ twahota kuona rĩngĩ ti kũũru mũno, no mĩaka ĩgũka ũgakora nĩ tũrahotũkana nĩ tondũ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo thaa ici matinekwo. Na I can give an example, tuge okorwo county nĩ ĩharĩrie kuga thibitarĩ ĩno rĩ yagĩrĩire kũgũrĩrwo macini na yagĩrĩire gwĩka atĩa, indo icio ciarega kũgũrwo thaa ici no cika affect leaders a rũciũ. Itanariganĩrwo ngũririkania ikua, governance goodwill rĩ ĩngĩkorwo ĩkũ okorwo nĩ tuonete counties, old government kana andũ arĩa marĩ kuo atongoria magĩte kũrĩha mawĩra marĩa ma andũ arĩa marutire mbere, tondũ atĩ ũrĩa warutĩte arĩ mũpinzani waku. Tũngĩkorwo tũkiuga county nĩ ĩra succeed atĩa okorwo andũ arĩa mamĩrutĩire wĩra ndĩngĩmarĩha? Pending bills. Yes, pending bill. Na ici nĩcio indo ciagĩrĩire kũrisolvwo. No korwo nĩ ũrauga ũcio mũtongoria warĩ kuo ndarutire wĩra rĩ, tũngĩhota atĩa kũ ascertain nĩguo maũndũ mau magacotwo na njĩra ya raithi na naihenya, nĩguo gũtikagĩe na antagonization ya mũingĩ na ũrĩa view'aga county na that way? Tondũ rĩrĩa county yonania ĩna goodwill, gũtirĩ hĩndĩ wonania leadership andũ nĩ megũgũbuata na kĩndũ gĩtagwo conflict resolution, tondũ order of the day in leadership nĩ yahota gũcotwo. Nĩ wakorwo ũkiuga ũhoro wa governance, nĩ kũrĩ kĩndũ mũhũthagĩra mũno gĩtagwo strategy. Na strategy tũkĩrikĩria nĩ gũkorwo na mĩbango. Mĩbango ĩno ĩcokaga kũrĩra ha rĩrĩa twacemania kaunti nĩ ciĩharĩri kũruta wĩra, nĩ mabangĩte gwĩka maũndũ matiganĩte, no nĩ twaigua tondũ gavana ndarenda gwĩka ona MCA nĩ maikara thĩ kũmũhagũra. Rĩrĩa ahagũrwo gwatuĩka nĩ ũngĩ ũgũka, maũndũ nĩ matiganĩrio, kũrĩ na conflict of interest thirikari ici. Na ũgĩcokagia kĩũria gĩkĩ, ũkĩiga biacara nĩ ĩheagwo mĩeri ta 6 ya gũkorwo rĩngĩ ũmĩthomete ũrĩa ĩgũikara. Ndĩrenda ũhe thirikari cia matũra kuma 1 nginya 10, ũcihe marks, na hihi nĩ ihinda rĩigana atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcirora, tũgĩcithũrima, tuone atĩ nĩ cikinyanĩire kana hihi no mahinda iratera mũkenya? Thengiũ ikua. Nyambe nyambĩrĩrie na kũ define strategy nĩkĩ, tondũ mũbango rĩ kana strategy yaugaga atĩrĩrĩ, ingĩkũrora we wĩ ta Ikua instead ya on mũbango basis, ngwamba kũrora kũrĩa umĩte. Mũbango nĩ harĩa umĩte, mũrauma nakũ, mũkinyĩte ha, na nĩkũ mũrathiĩ. Ũngĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũrũgama ũignoete kũrĩa umĩte, nwanyita? Na no ũguo ngugaga, okorwo gũtirĩ hĩndĩ mĩbango ĩrĩa yanekwo nĩ andũ a nakũu mbere ĩngĩhota kũignowo, nawe ũkorwo atĩ nĩ ũkũrũgama na strategy njega ya gũthiĩ wa na mbere, nĩ hekũritũha. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he project cianjĩrĩirio itarĩkirio. Okorwo tuge nĩ cukuru yakinyĩtio nuthu rĩ, building ĩyo ĩkũrũgama hau mĩaka ĩigana? Nwanyita? Also ũhoro ũcio ũrehaga kĩndũ gĩtagwo duplication ya maũndũ, tondũ rĩu rĩ, ũrĩa nguga atĩrĩrĩ, ndigwaka cukuru hakuhĩ nawe kana kindergarten kana thibitarĩ hakuhĩ nawe, no nĩ kana ngũtiga ĩno yaku wanjĩrĩirie nuthu na thiĩ na nyanjie ĩngĩ na kũndũ kũngĩ. Maũndũ mau mothe rĩ, I think reconciliation na nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire maybe gũka very clearly nĩ 'cause these are now maũndũ marĩa contentious issues haha thĩ magĩrĩire kũnyitĩrĩrwo, especially devolution, tondũ conference ĩno nĩ njega nĩ tondũ ĩrarehe maũndũ hamwe na ĩkarehe andũ hamwe mũkahota kwaranĩria. Kũngĩhota gũkorwo atĩa? The future ya devolution ĩgũkorwo atĩa? No nyende kũmenya mũno, especially I like the fact that this time ĩrarĩ na diversity, na diversity nĩ kuonania especially ithuĩ atumia, especially na that okorwo he kĩndũ council governor ĩkĩte right now na leadership ya county government nĩ kũbalance atumia, athuri na marginalization. Nĩ ikoretwo ĩkĩonekana ĩ njega, na atumia nĩ very progressive, by the way. Ikua na ndũkaigue ũru, atumia nĩ marĩ ũthii wa na mbere mũingĩ na nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo naturally, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ topic yao ĩhana ũguo. No rĩrĩ, maũndũ marĩa matakoretwo makĩresolve na different counties megwĩkwo atĩa? Hau nĩ hage kĩũria kĩnene. Nĩ kĩagĩrĩire project mbeca ici, tondũ mũrĩ tũrĩtũraga tũteaga mbeca in terms ya gwĩka. Nĩ ndoka na manifesto yakwa, ũtaragĩũka na manifesto yaku gwĩka project ciaku county ĩngĩ, no county ĩyo wakora mũndũ ũcio mũrambicanaga nake. Ningĩ nĩ nyonaga kwĩna politically, nĩ nyonaga andũ maingĩra rĩngĩ ũgateania ũcio ũrarĩ ho, ke gũtangĩkorwo na kaũrata mũndũ angĩhota gũteithĩka na ũrĩa ũcio ũngĩ arekaga. Yeah? Tondũ rĩu Ti kwĩyethera ngumo, tondũ Ti kwĩyethera. Ndathondeka harĩa ũrathondekaga rĩtwa rĩkuoneka we nĩwe wambĩrĩirie project na kana tabarĩra nĩwe wamĩambĩrĩirie nĩ yarĩka, ũgatuĩka Ikua nĩwe ũkũgĩa na ngumo. Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũlan wĩ wika. Nĩ wega ningĩ rĩ, kĩndũ wonete county gĩgĩka rĩ, nĩ knowledge management kuma thirikari ĩno ya mĩaka 5 twĩno ĩngĩ, na no ũrore wega, you can, ona no wĩke research yaku ya maitho thaa ici, ũrore county iria ikoretwo na progressive governor mĩaka 10 direct, wone maũndũ marĩa mekĩkĩte, na ũrore iria cikoretwo na mĩaka 5, ũngĩ agacenjia, ũngĩ 5 ĩgoka, ũkona very disconnect. Gũtirĩ knowledge management, nĩ kĩndũ gĩtangĩtererwo na mbere. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ in a very contentious area ya nginya AI na maũndũ mau. Kĩndũ ta knowledge ti kĩndũ gĩkwenda ta rĩu ndingĩũka county ngũrute na ũtũire kũu. No nyende kũmenya wĩra ũcio ũrarutaga ũhana atĩa, ona ũkĩrehaga andũ angĩ. Knowledge management kĩndũ kĩngĩ na capacity, kĩndũ gĩtagwo capacity building, na nĩkĩo kuona 17 billion iria ũranjĩra nĩkĩo iroka, tondũ okorwo nĩ andũ erũ maragĩbundithio wĩra rĩ, tũkwaga kwananga atĩa mbeca na maũndũ tũngĩhota kũlan wega twĩna kĩndũ gĩtagwo a good succession planning, ũhoro wa gũtwarithia maũndũ na mbere, atĩ itangĩkorwo ho ũmũthĩ, Ikua we nĩ ũgũtwarithia mbia. Ũmũthĩ ingĩaga gũcagũrwo, we nĩ wacagũrwo, nĩ ũkuoerera wĩra ũcio na ũkinyie na mũico. Na rĩu kĩu gĩtũtwaraga handũ hetagwo legacy na impact. Impact ĩgakorwo ĩ nini, ĩgakundera, tondũ wambĩrĩria wa reinvent kĩndũ gĩtagwo wanjĩrĩria rĩngĩ handũ ũngĩrakĩrĩire mũthingiri ũrĩa wĩ kũu. Na rĩu hatarĩ na strategy ndũngĩthiĩ na mbere ũtarorete kũrĩa umĩte. Ona Bibilia nĩ yugaga ũguo, ta wĩrore kũrĩa ihiga rĩrĩa wenjirwo, tondũ tũtingĩriganĩrwo. So rĩu maũndũ mau nĩmo mararehera county thĩna na makadilay wĩra, makadilay wĩra na makoneka rĩngĩ ta kwĩ corruption nĩ nyingĩ. Ona ĩtangĩkorwo ĩ nyingĩ, no kwage kuoneka na ũruti wa wĩra okorwo wanjĩrĩirie rĩngĩ. Nĩ wega kũlan kuma na kwĩririkania ningĩ. Ndũgoke wĩ mũnene, ndũganingĩ gũtinda ũgĩtũrĩrĩra ithuĩ ũratũrindire ũgũtũrĩra tũthiĩ nako. Ĩ, nĩ wega gũkorwo na no, no balance ndaga ya ho. Kũmũrĩrĩra haha na nĩho gavana maragĩũkĩra, tondũ nĩwe mũnene akahagũrwo nĩ andũ megũgĩtwo MCA, tondũ nĩ makĩaga kũiguithania, nĩ maga rĩngĩ ararĩ na mĩbango, strategy iria ararĩ nacio nĩ maga kũiguithanĩria, nĩ ahagũrwo. Wanjikũ no egũkinyanĩrio motungata make? Ũhoro wa kũhagũrwo nĩ ndĩũrorete mũno na kaunti iria cianakorwo na issues, na ona ũhoro wa ũhũgũrani rĩ, to be honest rĩ, out of 47 county, na niĩ nyendete gwĩka analysis na mathabu, tondũ mathabu na maugaga namba itihenanagia. Twarora in terms ya kaunti iria cianakorwo cianenda kũhũgũrana kana cianahũgũrana rĩ, no ngũrie thaa ici ikua nĩ cigana out of 47? Igũka ta 5 ũguo, ona ingĩthiĩ nĩ ithiĩ 7, ona nĩ ithiĩ 10 bado that no ũrore kĩndũ gĩtagwo materiality ti kĩnene no nyita. Na ngũcokie ngwĩre atĩrĩrĩ, kũhagũrana gũkaga nĩkĩ? In leadership gwĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa kũmenya gũikarania na andũ. Gĩthũngũ rĩ tũgĩtaga emotional intelligence. Yeah? Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria andũ ũtaramenya ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩ tũgũcokereria hau, tondũ ndĩrenda kũririkania mwĩroreri witũ nĩgetha akorwo agĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngĩroraga ndũmĩrĩri iria tũkĩrĩ nacio, nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ tũragĩka kana tabarĩra itũ tũramĩkĩra gũkũ studio cia Inoro na kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, na arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ ndĩrakĩona ci arakiuga kũrĩa Juja na akiuga tabarĩra nĩ njega, no arakiuga thirikari ici cia matũra gũtirĩ motungata iratũkinyanĩrio. Ũcio akiuga nĩ ci kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũthara, Juja. Haya, Sam Mũirũrĩ nake akiuga devolution nĩ yathondeketwo ĩna kĩoneki, ĩndĩ arĩa maneirwo kũmĩtwarithia na mbere matiragĩkinyanĩria maũndũ ta macio. Njoroge nake arakiuga ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Akiuga devolution nĩ njega, no maũndũ marĩa mekĩtwo na marĩa tũtanyĩte, tũtikona ta ĩkahingia. Na ngaririkanio nĩ Njoroge kĩũria kĩu ndakũria, hihi ihinda rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhe devolution nĩ mĩaka ĩigana, kana twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmĩthima na ihinda rĩigana atĩa? Ciro nake arakiuga e Westlands, arakĩnjĩra ngũgeithie mũno, na akiuga devolution nĩ njega. Ndiũĩ nĩkĩ andũ aya othe marauga devolution nĩ njega, no arĩa maneirwo matikĩmĩtwarithagia wega. Nĩ ngwendete kwarĩria mwĩroreri haha, tũkĩaria hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ũhoro wa birioni 17.6 nĩcio ciahũthĩkire na thabarĩ mwaka-inĩ wa 2023 na 2024. Kaunti iria cironeka cionekete kwananga mbeca makĩria kũrũmĩrĩra thabarĩ, no tũthiĩ mwaka-inĩ ũcio wa 2023 2024, kaunti ta ya Kiambu nĩkuo gavana arauga ndakorirwo agĩthiĩ thabarĩ mũno, no nĩ akorirwo akĩhũthĩra ciringi, kana kaunti yake nĩ yakorirwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 479 harĩ thabarĩ cicika. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ yahũthĩrĩte ciringi mirioni 378, na no thabarĩ. Nyandarũa nayo yahũthĩrĩte ciringi mirioni 366 na ciothe nĩ thabarĩ. Na haha nĩho ngũkorwo ngĩgũcokia harĩa tũrakĩarĩrĩria na harĩa Wanjirũ akorwo akiuga, mbeca ici nĩ twagĩrĩire kũrũmĩrĩra tũkorwo tũkĩona tondũ nĩ ciahũthĩkire nĩkĩ gĩekirwo, tondũ nĩ gwathirwo thabarĩ nĩkĩ gĩekirwo. Kaunti-inĩ ya Murang'a nayo yahũthĩrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 354 nacio no cia thabarĩ. Twathi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nayo yakĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 178. Mathiaga kũ na hihi kũrĩa mathiaga, nĩ tuonete maciaro ma kĩrĩa gĩatũmire gũgĩkorwo magĩthiĩ thabarĩ icio. Koguo nĩ ngwenda wambe ũcokie kĩũria kĩu gĩakwa gĩtanariganĩra kĩa harĩa tũkũranĩtie, tondũ biacara nĩ tũciheaga mĩeri ta 6 ũtekuga nĩ ngwambia kũhe irio, nĩ ngwambia kũhe kĩ. Kaunti ici twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcihe ihinda rĩigana atĩa, kana thirikari ici cia matũra cia gũthima kana kĩoneki nĩ gĩakinyanĩire gĩa gatiba ya mwaka wa 2010 gĩa kĩrĩa gĩatũmire cirehwo? Na kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩagĩte thaa ici. Na kĩagĩte nĩkĩ? Tondũ one of the undoing kana ũnyihĩrĩru wa county government yarĩ public participation. Ũmũthĩ ũyũ ona definition ya public participation bado ndĩrĩ kuo. Ona ũndũ no wende kũhĩtũkio wa andũ mara-affectwo mwena ũyũ, no ũkaigua kĩrĩa public participation yekirwo hana ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũtarenda andũ kana atongoria matarenda gwĩkĩrĩra mũno, tondũ rĩngĩ nĩ maramenya kũrĩa andũ mekuga ca kana no tũrorete maũndũ ta mau rĩ, kĩndũ kĩngĩ gĩtende matarenda kũ consider wega mũno, of course, nĩ corruption. Na tuge o ũrĩa woya mũndũ anjia biacara rĩ, na rĩngĩ wanyitwo na mwaka wagĩrĩire gwĩka ũndũ na mwaka ũmwe rĩ, niĩ ingĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩ haha, mũndũ oya ũtongorio nĩ magĩrĩire gwĩkĩra limit, ũkamba ũgaikara obici ĩyo mwaka ũmwe ũtarĩ wathiĩ handũ, ũmenye wĩra, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo on job. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka wĩbundithie wĩra. Na gĩtũmi kũrathiĩ ona tũtionaga handovers, by the way, cia kuga gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo hana, gĩkĩ nĩkĩo gĩkaga hana. We ũkaga na andũ aku, whether nĩ moĩ wĩra kana matiũĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ ũragia kĩũria. Thabarĩ ici, tondũ nĩ wagĩciarĩrĩria na nĩ cikĩrĩ mbere itũ, na nĩ waria mbeca nyingĩ, na arĩkorwo nĩ bara ciakĩte, no nyende kũria na kuga atĩrĩrĩ, travel icio nĩ amathire? Tondũ ningĩ no thabarĩ nacio ũrĩa ciohagwo Kenya, ũgakora obici ona andũ matagĩrĩire gũthiĩ nĩ mathiĩte, tondũ andũ arĩa magĩrĩire kũruta wĩra matikũruta wĩra, megũikarĩrwo nĩ andũ arĩa na efficiency ĩkaga. Ningĩ rĩrĩa mokire rĩ, mauma thabarĩ rĩ, nĩ kwarĩ na documentation kana yarĩ thabarĩ ya gũthiĩ maũndũ marĩa Kenya ĩkiugaga nĩ sherehe? Tondũ okorwo gũtirĩ na riboti yokire, then hau no tugire rĩu andũ marĩ gwĩkenia kwao. Na ningĩ rĩu tũgagĩũka ũhoro wa accountability, tondũ ũngĩona by the time Auditor General araria ũhoro wa mamirioni na aga specify nĩ mbeca cigana, nĩ kumaanisha ena kĩũria kĩnene. Hena kĩũria gĩkĩrĩtwo hau, na nĩ kũmaanisha onake ndarĩ satisfied. Reke ngwĩre ũhoro ũmwe wa accountant kana auditor. Maheanaga kĩndũ gĩtagwo true and fair. Fair rĩ, nĩ kuga atĩrĩ, ndirakuonera, ndĩrenda gũkorwo very reasonable, ona ndirenda gũkorwo atĩ wĩkĩte maũndũ mothe ma, ndĩrenda gũkorwo na reasonability atĩ we wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wa mũingĩ na nĩ wa ũthii wa na mbere. Rĩu ũkĩona ciũria icio ikĩrehwo nĩ mũnene wa mathabu ma Kenya, nĩ kuga atĩ arauga atĩrĩ, ena kĩũria ona harĩa arũgamĩire, ona akĩenda gũtuĩka fair kana mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ, bado harĩ ona kĩũria kĩrĩa kakĩa hena kaũma. True and fair, hena kaũma gataraumĩra na mbere, na rĩu nĩkĩo ũrona maũndũ mau magĩthiĩ na mbere. Ningĩ ikua, reke ngĩkwĩre, na ngwenda gũcoka tondũ ũyũ nĩ ũndũ njokagĩra anytime ndĩreka broadcast ta ĩno. Gũtirĩ resource tũtarĩ Kenya ĩno, na nĩ ngũkũhe examples. Ngũthomaga o kariboti kanini, ndona atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo na a few relationship nginya na US na ndĩrona kariboti maugĩte atĩrĩrĩ, o rĩrĩa marenda kwanjĩrĩria wĩra wowothe Africa, manjagia na Kenya. Nĩkĩ? Nĩ tondũ bũrũri ũyũ wĩna ũhoti mũnene tũtangĩhota kũmenya. Yani maitho maitũ nĩ maratũ limit kũmenya ũhoti ũyũ wa Kenya. Ndĩracoka ndĩrarora research ĩngĩ ĩrekĩtwo, ĩkauga atĩrĩrĩ, Kenya nĩyo ĩratũmĩra kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence at the highest level globally, yani mũcindĩte US na mũgacinda China na Russia, yeah? Mamũcindĩte tu na ũrũi wa mbara. Nĩwanyita? Maka research ya gatatũ ĩkauga Kenya nĩyo ĩthiĩte platform-inĩ icio kwenda kũregister AI ciao. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũrĩa twĩna ũhoti mũnene warĩ waikũrũka gũkũ thirikari-inĩ cia kĩrĩa cia county, kwĩna ũhoti mũingĩ mũno. Na niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga gũthiĩ na nja rĩ, ĩ hihi nĩ tũ exhaustĩte abilities cia andũ aitũ? That is number one, gũthoma kwa andũ aitũ na kĩrĩa different counties, uniqueness, tondũ kwĩna uniqueness nyingĩ biũ. Ĩyo ndiraigua ta exploretwo mũno. Wanjiru wa Kinyanjui, nĩtũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Ndĩrona nĩndagũtiga na pointi, no ndĩrenda twambe tũcoke kũrĩa mwena wa Homa Bay, na twacoka mwena ũyũ hena maũndũ tũgũkorwo tũkĩhinyia ta ũcio wa Auditor General. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũrore maũndũ ma public participation nĩgetha tũhinyie kana hihi nĩ marũmagĩrĩrwo, na tũranie ciũria ici. Kĩũria gĩkĩ Auditor General aroria oragia ũ, na rĩrĩa kwekwo maũndũ marĩa auga mathabu nĩ morĩte, no wagĩrĩire gũkorwo hihi akĩrũmĩrĩra gũtiga mbeca ici mwaka ũcio ũngĩ citikora. Ĩndĩ ndagĩka ĩno, mwĩroreri, ũnjĩtĩkĩrie tu twambe tũikĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũkorwo tũkĩrora mwena ũrĩa ũngĩ wa Homa Bay maũndũ maragĩthiĩ atĩa, kũrĩa Kate Muthoni nake aragĩtirĩrĩra mwaro mwena ũcio. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amu tũrĩ o gũkũ. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate@viewtravel.com, 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid three times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. No wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ta Skiza yaku. Hihinya *860*282# na ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria, mwĩroreri, na haha ndĩrakũnyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti ya Homa Bay, kũrĩa gũkũ nĩkuo kĩgomano gĩa thirikari cia matũra gĩkoretwo gĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Na haha ndĩ na ageni matiganĩte arĩa marokĩte kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ, amu nĩ kĩgomano gĩtanyagwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũnina mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra wathani wa thirikari cia matũra, na nĩ wathani wakorirwo ũgĩkinyanĩrio nĩguo gũteithia kana gũtigĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata harĩa hakuhĩ nao. Na haha tũrĩ nĩ ndĩ na MCA wa kuma kũrĩa Maela, etagwo Jane Gĩtukũ. Maela ĩ kũrĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Oho nĩ ndĩ na Junius Kahũra wa Werũ, ũcio nake nĩ MCA wa Kĩganjo, kũu nĩ wadi, kũu nĩ Gatũndũ South. Kaunti-inĩ ya Kiambu. Na oho ndĩrĩ na Mũrũngi Ndai, ũcio nĩ mũtaaramu wa mathabu ma mũingĩ, na oho arĩ CC wa kĩgĩna kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ ataũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ mathabu. Nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, na makĩria kuona mũthenya wa ira nĩtũronire President William Ruto akĩhĩtũkia mawatho merĩ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria thirikari cia matũra na njĩra nene harĩ gũcihe wĩyathi o hamwe na gũciteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mawĩra macio. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania na MC aya, ĩ hihi kũhĩtũkio kwa watho ũyũ ĩ gũkorwo gũgĩteithĩrĩria thirikari cia matũra atĩa? Na Jane Gĩtukũ, tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria nawe. No ũgeithie mwĩroreri, tondũ kiuma ho hau kabere. No ũgeithie mwĩroreri, ũcoke ũtwĩre ikinya rĩu President aratacũkirie mũthenya ira rĩu kũmũteithia atĩa ta ma MCA matũra-inĩ. Ya mwĩroreri witũ wa uge waku mũthenya wa ũmũthĩ wa Aramithi, ndakũgeithia mũno makĩria mũno aikaria Naivasha na matũra ma Maera, timu mama kũrĩa Maera Goigoi, timu mama maĩria ma Gondi Moidabi kũu guothe. Na ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, thirikari ĩno yanyu mwekĩrire rĩ ĩratũteithia na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay, na twĩ gũkũ nĩgetha tũhote kũmenya nacio, tondũ mũndũ ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga wega rĩ, tũgĩũke tuone arĩa angĩ ũrĩa mararuga nyũngũ ciao, na nĩgetha tũgĩcokerie na inyuĩ tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ndamũgeithia, karibuni. Twĩ hamwe na ndĩrenda kũgeithia Rose, MCA wa Gilgil, nake nĩ arenda gĩtĩ kĩa women rep na nĩ arĩũka kuga, na nĩ ndamũgeithia tondũ arĩ o gũkũ matũra maya. Na no ndageithia nawe Kate nĩ ũndũ wa OMC kũrĩa mwena wa Naivasha. Thank you mũno, Kate. Aya, no tũtarĩrie kumania na haha thirikari cia matũra, mawatho mau makũmũteithia atĩa? Thank you mũno. Ira nĩ tũragĩire na kĩndũ twĩtaga milestone, ikinyũkia inene mũno, tondũ president witũ mũgathe Dr. Samuel Ruto ira nĩ aretĩkĩrire gũthikĩrĩria makaya ma county government. Na kuma rĩrĩa devolution yokire, nĩ nĩ tũkoretwo na thĩna kuma 2012 2013, na constitution ĩno ya 2010 twoĩ nĩ ikinya inene mũno rĩgũtũma wathani wa matũra ũthiĩ ũkahutie Wanjikũ kũrĩa tiritiri o kũrĩa ground. No nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na gwĩkĩra mawatho maya mũkonde ona kũmahe hinya, nĩ tũkoretwo na kwĩgucia kwa maũndũ maingĩ, na nĩkĩo ũrona kwĩ itengo tuge nĩ ta matĩna 14 maraheirwo ũhoro wa gũikũrũka. Ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta ngirigaca yũkaga ĩgacoka ĩgatigwo yatinio kũrĩa rũgongo. Mabarabara nĩ mũĩ nĩ mokire, no mamwe nĩ matinie, mũiguĩtwo na mabarabara me rũgongo na mangĩ me kĩanda. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra itanya rĩrĩa rĩatanyĩtwo nĩ andũ arĩa maikarire thĩ makĩenda thirikari ici itikuhĩrĩrie matũra-inĩ. Ira nĩ tũraiguire mawatho merĩ, na tũracoka tũraigua nginya county nĩ cietĩkĩrio igĩe na kĩndũ gĩtagwo autonomy. Autonomy nĩ kuga atĩa? Ndwagĩtinde ũturĩirie mũndũ maru nĩgetha ũgacabu Wanjikũ, na werĩ nĩwe mwaririe na Wanjikũ mũkĩnana atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ ngũgwĩkĩra ũũ no ũũ, no wakinya rĩ ũgĩkora ca nĩ kwĩrwo wĩragwo na ũrĩa ũtarendwo ũkerwo ũguo ndũgeke. Koguo nĩ njoketie ngatho tondũ nĩ ikinya inene, no tũtigĩtie ikinya rĩngĩ rĩa ward fund. No haha nĩ ndĩrona nĩ twagĩa na ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrenda gwĩka twĩ county assembly rĩ, tũtirĩrigagĩrĩrio na hanini, especially on oversight, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ gĩtengo kĩa oversight. Reke ngwĩre Kate, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩrĩte mũndũ nĩ ũkũmũtwarĩra kĩndũ thitima, no ũkinya kũrĩa ũkĩroca thitima ĩyo wauga kũringana na budget, kũringana na ũrĩa tũbangĩte, gũtingĩthiĩ koguo. Koguo niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, nĩ twakinyũkia ikinya na nĩkĩo tũracokia ngatho. Although thĩinĩ wa gũkinyũkia ikinya rĩrĩ, ĩtĩkĩra tũnyongerere na njuge kũringana na andũ arĩa marathikĩrĩirie Wanjikũ, maceria maya mothe rĩ, rĩmwe ndanyitaga, no he kĩndũ ngwĩciria andũ othe maranũtire ira rĩrĩa gavana wa Murang'a ararũgamire araugire maũndũ maratũmire andũ mahũre rũhĩ. No ngĩenda kũmenya andũ nĩ maigua ũrĩa wauga nĩ rũhĩ mahũraga, tondũ no twarie maceria maingĩ na tũmekĩre mũkonde, no wendi ũcio wa kũmahingĩria Wanjikũ twage. No nĩ araugire maũndũ marĩa ekĩte nĩgetha Wanjikũ ahote gũkinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa arenda na ciringi yake ĩtige kũra, tondũ ngwĩciria hau nĩho hakoretwo hena thĩinĩ wa devolution. Tũhanaga ta twa devolvire thirikari tũkĩ devolve corruption, nĩgetha Wanjikũ agĩkenda maĩ, agĩkenda kĩ, ona kanyamũ karĩa kanini arenda, mara gũtirĩ mbia, mara gwĩkire. Na niĩ no nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na mbere, Kate, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria request thĩinĩ wa budgetary allocations iria tũkoretwo nacio county, tũgĩe na ũgarũrũku hanini nĩ ũndũ wa mbeca cia development na ũrĩa irakinyĩra matũra. Aya, Kahoro, nawe ngũkũria, mawatho mau nĩ magũkorwo na ũguni, nĩ makũrehe ũgarũrũku kũrĩa matũra-inĩ harĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wĩra na gũkinyanĩria motungata? Watho ũcio nĩ ũratũteithia mũno, especially ũhoro ũcio wa autonomy, nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ mekaga maũndũ, especially Mwĩkona gavana ũtarĩ na goodwill na MCAs ĩramaanisha ũrĩa kũrarĩ hau gabere nĩ atĩ mbeca twatua kũrĩhwo, ta rĩu tuge nĩ mũcara wakwa ndĩrenda kũrĩhwo, mũcara wakwa nĩgetha ndĩhwo wambaga kũgera kwĩ executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana, ĩgacoka mbeca icio cigacoka cikarekererio cigoka kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ no njuge mwena wa witũ wa Kiambu gavana itũ nĩ arĩ na goodwill, koguo tũtikoretwo na mathĩna macio. No ũngĩtũngana na gavana mũũru, akorwo hihi nĩarenda kwamba kũmũhihinya kidogo, ena kaũndũ arenda gwĩkĩrwo kana gũteithio, akũnyita mbeca cianyu kinya hĩndĩ ĩrĩa mũkahetũkia, kana hĩndĩ ĩrĩa mũkahetũkia watho ũrĩa arenda ũhetũke nĩgetha amũrĩhe mbeca cianyu. So watho ũyũ ũrokire gũteithia MCAs atĩ okorwo hena watho marenda kũhetũkia, angĩkorwo nĩ marona nĩ mwega makahetũkia, angĩkorwo nĩ marona nĩ mũũru makaũgũithia, nĩ tondũ matirategemea gavana kana mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wĩ wabici kũrĩa executive nĩgetha matuĩke a kũrĩhwo. Wa kerĩ, no nĩ ndĩrakenio mũno nĩ ũhoro wa president kuga atĩ nĩ tũkuongererwo allocation ya counties, mbeca iria tũrĩheagwo kĩgĩna gĩa counties. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari kana constitution ya 2010 ĩgĩũka rĩ, yokaga kuga atĩrĩrĩ, mũraiya ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ rĩ, angĩteithĩka mũno korwo county governments no cirute wĩra ũrĩa tuongererwo kĩgĩna, kũmaanisha nĩ tũkũruta wĩra makĩria na noguo tũgũtungata Wanjikũ makĩria, na ward fund ĩkorwo ĩ anchored in the constitution, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ MCAs onao nĩ maraheo kĩgĩna kĩrĩa marĩrutaga wĩra nakĩo ground. Tondũ niĩ tiga ngĩateithirie gavana njiguĩre tha, niĩ ndikoragwo ndĩ allocated any money kana mbeca o ciothe cia kũruta wĩra tiga iria hihi gavana angĩallocatĩra ward yakwa. No nĩ korwo no tũkorwo na ward fund ta ũrĩa kwĩna CDF, ona ward fund ĩyo no ĩteithie matũra maitũ makũre na njĩra nene, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa hatarĩ na footbridge, niĩ njũĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ, niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa me kũrĩa thĩ biũ. No tondũ ndirĩ kĩgĩna gĩa kũruta wĩra, no thire gũturia maru nĩgetha njĩke atĩa, nyone mbeca cia kũrutĩra andũ akwa wĩra. Yes. Thank you, thank you. Ndai na kũrĩa tũgĩũka thaa ici rĩu gũtũteithia, nĩ twaigua ma MCA makiuga nĩ marakenera nĩ marakĩongereirwo mbeca. Ĩ hihi nacio thirikari cia kaunti nĩ atĩa ingĩkĩhota kwĩrũgamĩrĩra na kũngania mbeca makĩria nĩguo ona kĩgĩna gĩkĩongerereke na ihote kwĩrũgamĩrĩra? So thank you mũno. Tukihinga, I mean, tukiuma ihinda rĩu rĩngĩ nĩ tugire harĩ maũndũ marĩa maratũma thirikari cia county itikarute wĩra ũrĩa kũbatiĩ wega. Ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ũcio waigua MCAs mauga maũndũ ma oversight, makaremwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. No ira harĩ sheria ĩyo ya kũmateithia matuĩke autonomous, ũguo rĩu rĩ, nĩ ngwĩhoka atĩ rĩu atĩ matigũkorwo na excuse nyingĩ nĩkĩ matarahota kũ oversight wega. Sheria ĩngĩ ĩrahĩtũkirio nĩyo ya gũtwara mbeca macinani, na hau nĩho rĩu ngwenda njokie kĩũria gĩaku. Harĩ sheria igĩrĩ cia mbeca macinani. Sheria ya mbere ĩtagwo DORA. DORA nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, kaunti ciothe rĩ tũracihe mbeca cigana. Mheshimiwa rĩ auga nĩ marongereirwo, na nĩma marongereirwo birioni ta 30. Thaa ici rĩu mekũheo birioni 415. Last year rĩ mahetwo 385. Ũguo rĩu nĩ mongererwo. Rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ, mbeca ici rĩ nĩ njiganu? Na niĩ ũngĩnjũria ndĩ ta mũtaaramu wa mbeca rĩ, nguga ti njiganu, ona marabatiĩ kũheo makĩria ma ũguo. CRA ĩrĩa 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 ĩroraga counties mbeca iria mabatiĩ kũheo rĩ, maugĩte maheo magana mana ma 60, 460 billion. No kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ, mbeca nĩ mũraheo ĩ, ĩ ũngania wa mbeca rĩ nĩ mũrahota kũngania? Kaingĩ tũkona atĩrĩrĩ, county tũtirahota kũngania mbeca ũrĩa tũbatiĩ. Mwaka ũrĩa ũngĩ ũrathirire rĩ, monganirie birioni 59, na nĩ tũraiguire harĩa birioni 58.9, nĩ tuge birioni 59, no ũrĩa mabatiĩ kũngania kana ũhoti wao wa kũngania nĩ makĩria ma birioni magana merĩ ma 16. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, marahota o ta gacunjĩ ga 26. Rĩu nĩ wĩra wa MCA gũikara thĩ na gavana kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩenda tũgũteithie mbeca ciũnganio makĩria. Na harĩ na harĩ maũndũ maingĩ mũno kwanza county ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka nĩgetha mahote kũngania mbeca makĩria rĩ. Noguo ndĩrauga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, ndarĩ county ya Laikipia harĩa tuongereire mongania ma mbeca kuma 468 tukambata nginya makĩria ma 1 billion. Gũkũ tũrĩ gũkũ Homa Bay rĩ, nĩ ithuĩ twarutĩte wĩra na tũgateithia andũ aya a Homa Bay twĩna kambuni itũ ĩtagwo EcoCap. Thaa ici rĩ, nĩ tũrateithirie Mandera mongerere kuma igana rĩmwe rĩa 68 milioni nginya magana mana ma 31 milioni, matakuongerera ũgoti atĩ mũndũ nĩ ararĩha makĩria, no andũ aingĩ makĩrĩhaga. Ũguo hangĩthiĩ atĩa? MCAs nĩ mauga hĩndĩ ĩrĩa Mwananchi arona wĩra nĩ ũrarutwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nduka yakwa nĩ ndĩrona maũndũ nĩ marathiĩ na mbere, hena drainage na kĩrĩ, nĩ ngũhota kũruta mbeca ona itagũtindĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrona maĩ nĩ maroka rĩ, nĩ ngũhota kũruta mbeca ona itagũtindĩkwo. Ũndũ wa mbere, andũ nĩ mabatiĩ gwĩka mapping ya streams. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mabatiĩ kũrora atĩrĩrĩ, nĩ kũ na kũ na kũ gũtũrehagĩra mbeca. Na ũngĩrora revenue kana mbeca cia kaunti rĩ, mũno mũno rĩ, ciumaga kuma harĩ ũtungata. Twaruta wĩra rĩ, tũkarĩhwo. Ũguo twaga kũruta wĩra, tũtikũrĩhwo. Kwa mũhano, wathiĩ thibitarĩ rĩ, wathimwo thakame rĩ, nĩ ũkũrĩha kanyamũ kanini ga gũthimwo. Wekĩrwo ũtungata ũcio. Angĩkorwo nĩ ng'ombe yathĩnjwo rĩ, nĩ ũkũruta mbeca wathiĩ kũrora. Ũguo rĩ, kaunti ĩngĩkorwo na njĩra ya kũrora ũtungata nĩ ũranengeranwo wega, kana andũ aitũ nĩ maratungatĩrwo wega rĩ, ũtungata ũcio rĩ, nĩguo ũkaga mbeca. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, kaunti citũ nyingĩ mũno rĩ, matikoragwo na kĩndũ gĩtagwo valuation roll. Rĩu ũcio rĩu ti ũtungata haswa. Valuation roll nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ta kũrĩa rĩu niĩ nyumĩte Laikipia rĩ, Laikipia tũtũmagĩra mawatho marĩa matũmagĩrwo nĩ kaunti iria na municipality. Ũguo nĩ kuonania plot ĩrĩa yarĩ 200,000 mĩaka 15 nginya ũmũthĩ no ya 200,000. No harĩ maũndũ mathiĩte na mbere na plot ĩno rĩ, ĩkagĩa na value. So angĩkorwo nĩ yagĩa na value rĩ, then no nginya hakorwo na sheria. Ĩyo sheria nĩyo ĩtagwo valuation roll. Ĩyo valuation roll rĩ, nĩyo rĩu ĩgũteithia nginya kaunti makorwo makĩũngania mbeca wega makĩria. Na mangĩka ũguo rĩ, maũndũ no moke wega raini biũ. Ta rĩu kaunti ciria thaa ici, rĩu ndĩna kaunti igĩrĩ ndĩrageria kũrora nĩ atĩa tũngĩmateithia. Ĩyo ndagweta ya Mandera rĩ, nĩ tũrĩkĩtie. Jumatatũ rĩ, ndĩrathiĩ ya Kajiado. Nao rĩ, manjĩtĩte makanjũria atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ atĩa tũngĩongerera haswa mwena wa ũrĩithia wa ng'ombe rĩ, nĩ ha ũrona ta tũngĩruta mbeca makĩria. Kaunti ĩngĩ nĩ Meru, mena mbeca nyingĩ mũno no matirahota kũngania. Ũndũ ũngĩ still rĩ, nĩ maũndũ ma system, kwaga gũkorwo wĩna system ya kũngania mbeca. Maũndũ nĩ kũnganagia na njara. Ũngĩũngania mbeca na njara ũikie mũhuko rĩ, ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo mwana nĩ mũrwaru rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũkwamba ũrute ici ũteng'ererie kĩ? No nĩ mbia cia thirikari waruta watwara kĩ? So automation nĩ kĩndũ kĩa muhimu mũno, gwĩka kĩndũ gĩtagwo automation. Kĩndũ kĩngĩ o hau ndauga rĩ, andũ arĩa monganagia magoti rĩ, aingĩ ao rĩ, nĩ andũ nĩ gũkwendwo andũ mathomithio wega. Ũkĩũnganagia igoti rĩ, menya ũyũ nĩ mũndũ ũretia mbeca, na ũgĩtia mbeca rĩ, no nginya wĩnyihie na ũmuonie tafadhali rĩ, nĩ ũbatiĩ kũrĩha. So andũ aingĩ aitũ a counties rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ nginya akĩhũra gĩthũri, nĩ tũkuona ũrĩa ũgwĩka, no nginya ũrute mbeca. So maũndũ macio mangĩrorwo rĩ, mbeca nĩ cikuongerereka, na nĩ tuonete kũrĩa guothe tũthiĩte. Aya, rĩu mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Ndĩrenda gũkũhe kamweke nĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ũtwĩre we kũringana nawe nĩkĩ ũrona ta tũngĩtacũkia nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra kana gũkũria thirikari cia matũra na gũtigĩrĩra atĩ devolution ndĩnakua na nĩ thirikari cia matũra nĩ ciahota gwĩtũgĩria na kũrũgama wega. Nĩgetha thirikari cia matũra itigakue rĩ, no nginya sheria iria kana list ya maũndũ marĩa kaunti ibatiĩ nĩ gwĩka 14 rĩ, mothe manengerwo kaunti na mabuatwo na mbeca. Ira president araugire harĩ gazette notice, I think 463, ĩrĩa ararutire atĩ macamba mothe arauga nĩ 50,000 macamba na building iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthuru, hĩndĩ ya mũthubarĩ rĩ, nĩ cianengerwo kaunti. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, nĩ ũndũ macamba maingĩ nginya ngari ici ũrona gũkũ rĩ, nyingĩ rĩ, ciandĩkĩtwo national government, noguo gũtibatiĩ. So independence ĩyo rĩ, nĩyo muhimu mũno. Thengio, thengio Kahoro. Nawe ngũkũhe mweke ũcio, mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno. Twe uge waku wa mũthia na ũho ũtũtarĩrie we kũringana nawe nĩ ũrona ta hau kabere thirikari cia matũra ikũgacĩra ona makĩria. Niĩ no njuge ndĩna wĩtĩkio thirikari cia kaunti cigũthiĩ na mbere makĩria, na mũno mũno na kĩrĩa kĩrabatarania mũno nĩgetha kaunti cithiĩ na mbere wega, na no njĩre andũ arĩa me kũrĩa ground kana arĩa mathuranaga, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ gũthurana ndũkanathurane na emotions, tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte kaunti citigathiĩ na mbere. Tondũ ta rĩu Kiambu ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na mĩaka 3 na ũkompare na mĩaka 10 ĩrĩa ĩrarĩho ya devolution, nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ maita matatũ ma mĩaka ĩyo 10. So nĩ kũmaanisha korwo twarĩ na gavana ta ũyũ twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, hihi Kiambu ingĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, tũtingĩreka maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ. No angĩrĩkĩrĩria nĩ wega ngwete, tondũ ta rĩu ngũkũhe example njega, gwitũ Kĩganjo tũhotete gwaka iciti 7, tũgaka thoko, tũkarĩkia, na rĩu tũrathiĩ phase 2 ya thoko ya Kĩganjo, tũkauma hau tũgokiria polytechnic yakuĩte ĩgokĩra rĩu thaa ici arutwo 800 mathomete na kũmaanisha andũ acio nĩ marahota gwĩka atĩa gũthiĩ gwetha mawĩra. Tũkauma hau tũgathiĩ tũgathondeka thibitarĩ wa Gacika, tũkauma hau tũgathiĩ tũgathondeka ndaraca ya kũndũ gwĩtagwo Marigoiti. Mawĩra maingĩ tũrutĩte na hena mangĩ maingĩ me mbere itũ. Twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũkorwo twakĩte ICD ciothe by the time December ĩrakinya. Kiambu twĩna ICD 524 nĩ cigũkorwo ciakĩtwo, nĩ kũmaanisha kaunti ĩyo nĩ gũthiĩ nakĩ na mbere. Na tũrĩ o hau gavana itũ no wega ngwete o toguo mũtongoria agweta, twĩna ũhoro wa kũrogota igoti. ERP system nĩ yagĩrĩire thĩinĩ wa Kiambu na within 1 year revenue ĩtaraumire 2.9 billion. Mwaka ũyũ mwaka ũcio ũrathirire tũragotire 5.4 billion. Nĩ ĩraruta wĩra, nĩ ĩraruta automation no ũguo ĩiga nĩ ĩteithĩtie tũtinongera igoti, no mbeca iria tũrarogotire nĩ nyingĩ biũ, na nĩ kũmaanisha development nĩ ĩroneka na andũ aitũ nĩ magũthiĩ na mbere kuona maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere. Na wa mũico biũ ngĩrĩkĩrĩria, barabara citũ nĩ njũĩ cia Kiambu cikoretwo ciĩ handũ horu, no thaa ici ndĩna wĩtĩkio tugire tũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo meritocracy, tũkandĩka andũ arĩa mabatiĩ kwandĩkwo wĩra tondũ nĩ mena qualifications, itũra no rĩthiĩ na mbere. Twĩna engineer mwerũ ũratuĩkire CEC wa roads, na rĩu ndĩna wĩtĩkio tondũ program ĩrĩa yatũheire nĩ ya gũtigĩra mabarabara maitũ mothe nĩ mathondekwo. So nĩ njame thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno especially itũra rĩakwa rĩa Kĩganjo wa bara nĩ ũgũthira tondũ rĩu nĩ tũragĩire na mĩbango mĩega ya gũteithia matũra maitũ. Asante sana. Aya, thank you, thank you. Mheshimiwa Jena, ngũkũhe kanya ũtũhe uge waku wa mũthia na ũtwĩre we kũringana nawe nĩkĩ ũrona ta tũngĩka nĩguo kũgacĩrithia wathani wa thirikari cia matũra. Nyambe njuge nĩ ngũcereirwo hanini koguo andũ akwa nĩ magũthiĩte mbere, but all the same ndĩna kanya gaka ga kuga atĩrĩrĩ, itanamba kũthiĩ hau wanjũria ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu tũrerirwo nĩ tũrongereirwo from 400 and, from 387 to 415 million nĩgetha ciũke matũra. No nĩ ndĩrenda arĩa mararuta wĩra ũcio, the technical part of it, ĩmenye nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩrathiĩ ward tondũ nĩ kũrĩ mbeca tũheagwo cia ward, nakĩo gĩkuongererwo nginya ha nĩgetha akorwo ward yaku nĩ ĩheagwo mbia ciringi 1 yoneke kana nĩ kũrĩ sheria ĩngĩthondekwo yume ciringi 1 thi ciringi 4 nĩgetha mbeca ici cioka gũkũ county, tondũ iria ithiaga na sailing kũrĩ handũ mũtangĩkirie mbeca iria igũthiĩ ward. So o ũrĩa cirongerereka ciongerereke, tondũ namo mabataro ma Wanjikũ na pressure ya population ĩrauga kĩrĩa kĩaheagwo ward, for example nĩ tuge ward yakwa ĩheagwo mirioni 10 nĩgetha ithiĩ ward through the executive gũtirakĩmakania na igakĩ-distribute ngerwo nĩ maĩ ngerwo nĩ kĩĩ kĩrathondekwo na ngakĩ oversight nayo ministries iria concerned, for example water, roads, makamenya bara ĩyo nĩ yekĩrwo BQ. Akorwo ndĩraheagwo mirioni 10 reke rĩu ciongererwo kũringana na ũrĩa revenue ĩrongererwo, na ward ĩnengerwo extra amount nĩgetha wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka ũhiũhe na ũrutĩke. Otherwise reke njuge atĩrĩ, maũndũ macio mothe marerirwo they are okay, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na njoke njuge on source revenue, ona makĩdigitizaga ona magĩka maũndũ marĩa mareka, checks and balances still cia those digital ikorwo cikĩputwo in place. Na njuge atĩrĩrĩ, gwitũ county ya Nakuru under Governor Susan nĩ tũgeretie mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩrĩtie iwango fulani, for example in bursary issuance, maũndũ-inĩ megiĩ thibitarĩ, but there is still room for more improvement, and especially on source revenue nĩgetha to increase from what we have about 1 billion to 2 billion ũguo rĩu tũrenda, na nĩgetha tũkĩnengerwo kĩgĩna kĩrĩa tũnganĩria na gitũ Wanjikũ aka feel impact. Tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa nyonaga kĩna thĩna nĩ mũneo mbia ici ciothe, no barabara no irarĩrwo, thibitarĩ no irarĩrwo, na maũndũ macio mothe rĩ mbeca nĩ mũneirwo. And going forward nĩ ndĩretĩkia atĩrĩ, devolution is the way to go, na nĩ tũkũ work very hard, I believe even every other person, nĩgetha ĩkorwo ĩ live. Ũngĩrora itũra rĩrĩ tũrĩ rĩa Homa Bay, what devolution ĩkĩte nĩ kũhe andũ competition, atĩ woka gũkũ wona nĩ mareka as an executive, as a governor, as an assembly, mwacoka kwanyu nĩ mũrahota gũkua challenges ici, na koguo that spirit of competition, Kate, nĩyo ĩngĩtũma devolution, nĩyo ĩngĩtũma devolution ĩtũre na even ĩthereme, nake mũndũ witũ ũrĩa wĩ ground atuĩke wa kũhutĩka. Na going forward ona ithurano-inĩ o ũguo twauga, reke tũrore scorecard. Ta rĩu niĩ gwitũ nĩ njũĩ nĩ twakĩte ICD irakinya 10 na kĩndũ maĩ thĩinĩ wa ward ya Maera, njuge gwakwa gũtirĩ handũ tũtigĩtie rĩu tũtarĩ na maĩ, na tũgĩũka kuo gũtirarĩ maĩ. So there is still an improvement, but I believe ona this opportunity nĩ ũndũ wa andũ a Inooro gũtũhe gũka twĩyarie, and even more other opportunities. God bless you so much. Thank you, thank you. Kuwa hapa. Haya. Mwirori no njuge tu kaũndũ kamwe karĩa kangĩtũma Tũrĩkĩrĩrie, mathaa nĩ mathiĩte mũno. Karĩa kangĩtũma devolution ĩthiĩ na nĩ karatũma rĩ, nĩ thirikari nene kuoya mawĩra ma thirikari cia county. Example ya mbere rĩ, waki wa mathoko rĩ, ti wĩra wa thirikari nene, nĩ thirikari ya county. Na wa mũico, maũndũ macio ndauga, maũndũ 14 rĩ, manengerwo county na mabuatwo mbeca, nĩgetha mbeca icio Muhesh auga rĩ, irũmĩrĩre wĩra ũrĩa wanengerwo. No thirikari nene rĩ, nĩ ndĩrona ĩkĩnyita maũndũ maingĩ mũno na igũrũ, nĩ marekererie na marekererie mbeca. Andũ a Thank you. Laikipia, tindai wega. No kĩtio na niĩ njĩtĩkĩrie nguga atĩrĩ, Mathaa nĩ na ihenya mathirĩte mũno. Na ihenya njuge atĩrĩrĩ, mbeca ici cirĩ tũrendirwo nĩ twaheo kĩrĩa autonomy rĩ, nayo ĩkĩrwo maratathi-inĩ na ihenya. We need it very fast. Tũtigakĩrwo twĩna autonomy, ningĩ ũgĩkinya kũrĩa executive ũkerwo bado harĩ kĩndũ gĩtigarĩte, there is a document remaining. Ĩkorwo like yesterday, na autonomy ĩno twambĩrĩrie kũmĩrutithia wĩra like tomorrow. Aya, mwĩroreri, ũcio nĩ Jane Gĩtukũ, nĩ MCA wa Maela kũu nĩ Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, na oho nĩ tuma na Julius Kahũra wa Werũ, ũcio nĩ MCA wa Kĩganjo kũu nĩ Gatũndũ South, kaunti-inĩ ya Kiambu, na mũthia nĩ tuma na Mũrũngi Ndaĩ, nĩ mũtaaramu wa mathabu ma mũingĩ, na nĩ twagĩkorwo tũkĩigua marĩa mararĩrĩria. Haha nĩho tũkũrĩkĩrĩria na ageni aya, no wona twacokereria tũgũka tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a agwĩtwo Irũngũ Kang'ata. No ihinda-inĩ rĩrĩ, ikua ngwamba gũikĩria mwaro kũrĩ we. Ngatho Kate, twakwamũkĩra na njĩra njega na njĩra ĩgwete, na nĩ wakorwo ũgĩtũtwarithia wega. Na ndakĩigua kĩrĩa ahecimu acio marenda matongoretio nĩ Jane Gĩtukũ. Nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩragĩkĩrirwo kĩrore nĩ president gĩa gũkorwo makĩgĩa na kĩgĩna kĩao, kĩrĩkangio maratathi. Rĩu nĩ harĩ ũndũ ũtigarĩte to gwĩkĩrwo kĩrore, hihi makĩrĩkĩrio makĩgĩa na kĩgĩna kĩao. Wanjiru, ndiũĩ kana tutanamba gũcoka haha tũkwarĩtie ũhoro wa auditor general na mũndũ na kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, mbeca ici ciakinyĩra MCA, hihi nĩ harĩ ũndũ tũkuona mũnene ũgĩcenjia? Rĩu MCA akorwo ndegũkorwo moko-inĩ ma gũthiaga kũhoya gavana o kĩndũ enda rĩu, tondũ nĩ ekũgĩa na mbeca ciake na nĩ kĩrore nĩ kĩrekĩrirwo, nĩ harĩ na mogarũrũku manene tũgũkorwo tũkĩona? Gĩtũmi kĩa kĩrore gĩkĩrwo nĩ kwĩna expectation ya kwĩ maũndũ megwĩkĩka. Na one of the thing, signature gwĩkĩrwo nĩ sawa, kwambĩrĩria wĩra nĩkĩo kĩndũ kĩngĩ, na also motive ĩrĩa ĩna mũtongoria ta ũcio. No rĩrĩ, na mbeca ici ciĩkĩrĩtwo hau ciake, kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩrĩtwo mũno ũhoro wa devolution nĩ accountability na kĩndũ gĩtagwo transparency, atĩ nĩma ikua ndũkwenda amenye kĩrĩa wandĩkĩte karatathi-inĩ ta kau wĩ hau transparent. Na nona ta rĩu hau tũkĩthikĩrĩria matangatho kũu kuma Homa Bay, nĩ kuma na mũndũ wa mathabu ma mũingĩ. Andũ acio a mathabu wa mũingĩ rĩ, mara make mara mara mararuta wĩra atĩa kũ ensure wĩra wa county wĩna ũraithi in terms of ya transparency? Ningĩ rĩ, nĩguo MCA manjie gwĩtia mbeca ciao rĩ, nĩkĩ mendaga? Of course kĩrĩa maroraga mũno nĩ matige ku over depend, especially project iria ciĩgĩ kũndũ kwao. Ningĩ rĩ, project icio maretia nĩ mekũhota kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Gwĩkĩrwo kĩrore nĩ kĩndũ kĩmwe, no ũhoro wa kwanjia kũrutithia signature ĩyo wĩra ti ũndũ kwanjia ũmũthĩ kana rũciũ. Of course ũgũ take time. Ona no ũkore rĩngĩ within this regime kana mĩaka ĩno 5 nginya 2027, ũhoro ũcio ndũkũhota structures, kwĩ maũndũ maigagwo na thĩ nĩguo wĩra ũcio ũhote kũruta. Maybe structures, depending na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tondũ you can imagine MCA arĩa me Kenya ng'ima nĩ aigana, nĩ aingĩ. Structures cigwĩkĩrwo atĩa kũmenyeka nĩguo wĩra ũcio wanjie kũrutĩka? Wahota kwaga kwanjia immediately, ũtĩkaga time. Public project itĩkaga time, koguo no wone ikĩanjia kũrutĩka wĩra rĩngĩ in the next after the next election. No thaa ici kĩndũ gĩkĩambaga gwĩkĩrwo nĩ structures cia ũrĩa wĩra ũcio ũkũrutĩka na mbere, also agenda iria menacio na gĩtũmi, which is itũmi iria citũmĩte gũkinye handũ hau atĩ nĩ megwĩtia kĩgĩna kĩao na makaheo. Of course ona tũgĩcompare maũndũ mau mothe rĩ, gũtikwaga inequality here and there, na kũrĩa gũkũrutĩka wĩra gũkũ depend na mindset ya ũthii wa na mbere ya mũtongoria ũrĩa ũrũgamĩrĩire constituency ĩrĩkũ in terms ya MCA acio. To mbeca, gwĩtia mbeca nĩ kĩndũ kĩmwe, no ũruti wa wĩra Nĩkĩo kĩndũ kĩngĩ na nĩkĩo kĩritũ. So nĩ wega bill ĩyo nĩ ĩrahĩtũkire, no ningĩ rĩ, ona no ngũrio na bill ĩngĩ ĩrakoretwo yahĩtũka hau mbere, tuge ĩno ya conflict of interest rĩ, wĩra ũcio wa conflict of interest ũreciria ũkanjia wĩra rĩ? Nĩ maũndũ matĩkaga very long time, na project cia public citicaragia mũno how fast maũndũ magĩrĩire gwĩkwo, but nĩ satisfaction ĩrĩa ĩgũka kũiganĩria andũ arĩa kana gũtũma andũ arĩa ma ũratongoria matigathĩnĩke mũno, makorwo indo iria marenda nĩ maracikinyĩra na njĩra ya naihenya. Na ũndũ ũmwe ingĩũria MCA acio na ona magĩtagia mbeca icio maretia, nĩ ma ensure atĩ mũingĩ indo iria ciagĩrĩire tondũ kwĩ indo tũngiuga tũciĩte thaa ici bare minimum kana indo iria cia thĩ, ma make sure nĩ mekũrutĩra wĩra mũingĩ na mbeca icio cia ciroka. Hihi ti bureaucracy marageria kweherera, ĩrĩa atĩ MC akĩenda kĩndũ no nginya athiĩ gwĩ CEC, CEC athiĩ kwĩ governor? Mũtaratara ũcio, okorwo nĩ kĩndũ kabara MCA kwenda kũhũthĩrio kahĩtũke, kana hihi nĩ ungumania tũkuona ũkĩongerereka makĩria? It's a balance of both, gũtikwaga ũguo. And I'm sure nĩ ndĩ ndaigua andũ aingĩ makiuga matikwenda, nĩ athuri matigũtinda makĩenda gũthiĩ kũhana, but ningĩ maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo structure citingĩ ignore. Maũndũ mekĩkaga wega na njĩra ya mũtaratara nĩguo maũndũ mekĩkaga wega. Gũthiĩ gwĩtia mbeca nĩ kũheo one of the thing ngwĩciria ona ndorete ngona MCA matakoretwo mekĩte nĩ gũkorwo ma identify nĩ area irĩkũ marenda gũteithia mũno kana kũrutĩra wĩra. Nĩ ũkaingĩra gĩtĩ-inĩ nĩguo ũgakora haiya, I'm expected na kĩndũ gĩka, na tũgathiĩ back to the public participation, na mũndũ o wothe ũrenda kuoya gĩtĩ, ũkĩoya gĩtĩ rĩ, ikua rĩ, ũrenda kuoya wĩke atĩa? Rĩu ndũngĩ ona ũkĩhũraga campaign ciaku no ũgakorwo nĩwe wĩ mbere. One thing ingĩhota ku advice leaders, especially ya county, nĩ wega kwĩ educate na act iria cigũ na rule of law iria ĩgũ na objective ya gĩtĩ kĩu gĩaku ĩikarĩire, ĩ nĩguo ũkamenyaga nĩ kwagĩrĩire kũruta wĩra na nĩ nĩkĩ kĩrendekana. No tũkũruta wĩra tondũ nĩ ũrenda mbeca, no mũhaka kũgĩe na mũbango. Gũthiĩ tũkwamba gũkinyia hau atĩ no nginya kwambe kũgĩe na mũbango, to atĩ tondũ nĩ ũrenda mbeca, no mbeca ici gũkorwo kwĩna strategy, mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo. Tũkwamba gũikĩria mwĩroreri nĩgetha twacokereria tũnyitanĩre na Kate marĩ na gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩwe Irũngũ Kang'ata, na twakiuma kũu ngwĩciria mathaa maitũ megũkorwo makĩrĩkĩrĩra, ĩtũgũka gũkugĩra ũhoro ndagĩka ĩno. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Atongoria a Afrika gũtabania cikaro cia gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Auntie akoka anjĩra mwana nĩ akorirwo agĩtwo, ndauma ndathi ndamuona. Niĩ no nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa. Mũirĩtu kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo mwena wa mũgumo Ol Kalou, na mĩĩrĩ ya andũ erĩ kuoneka ĩtetwo rũĩ-inĩ mwena wa Dallas, kaunti-inĩ ya Embu. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, tamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors, na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ, kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Nima ndiretĩkia nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo mburoti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire hakiri thĩ. Nĩma. Na ũmenye investors makiumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ, twaneanire title deed nayo Sayoric marakua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo mekaga, magwakagĩra 100%, ĩ na makĩrĩkia ũguo rĩ, o makoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo, ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo kũrĩa Blue Shield Towers, 5th floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mwiroreri nä twacokereria na tũroka ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũroraga ciĩgiĩ wathani wa thirikari cia matũra na makĩria kuona kiumia gĩkĩ nĩguo kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩratabanĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na ta ũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩrĩra, tũrĩ na gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, na nĩ gavana ũrĩa aheirwo kanya mũthenya wa ira rĩrĩa president ararĩ gũkũ nĩguo agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria kaunti-inĩ yake. Na oho nĩ gavana tũkoretwo tũkĩona akĩheo iheo itiganĩte kumana nake gũkĩrĩkana nĩ arakĩrutĩra wĩra kaunti ya Murang'a na njĩra nene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi nĩkĩ aragĩka nĩguo gũkĩhota gũkĩhotana ngerenwa ici cia kuga nĩ araruta wĩra. Gavana Kang'ata, tũgakũnyita ũgeni, kenda kũmenya kĩgomano gĩkĩ gĩkoretwo kuma Monday nginyagia mũthenya wa rũciũ, nĩwonete umithio gĩakĩo we wĩ ta gavana na makĩria harĩ kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩa matũra-inĩ? Okay, kwĩragwo kĩmenyi ũmwe ndatũire na mwĩria ĩtaga nyoko, koguo nĩ wega ũgathiĩ ũgathoma kũrĩ acio angĩ ũkona nĩ atĩa ũngĩka wongerere mboga. Koguo nĩ tũthomete na ngeĩra ona andũ acio angĩ nĩ mathomete, tondũ kwĩragwo mwana ũtathiangaga nja ĩraga no irio cia mami wao njega. Koguo nĩ tũkĩte tũgathoma maũndũ merũ. Kerĩ, ithuĩ ta kaunti ya Murang'a he gathĩna tũrarĩ nako na andũ a Safaricom arĩa manyitagĩra mĩtambo itũ. System nĩ igũangaga tondũ ta rĩu revenue itũ tũhũthagĩra ng'enda cia kĩrĩu. Wa kerĩ, system cia thibitarĩ rĩmwe nĩ iragũangaga na tũrakoretwo twandĩkĩra Safaricom marũa na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacemania nao na twangiri ũrĩa tũgwĩka. Hihi korwo tũtirĩ na kĩgomano gĩkĩ ndingĩagĩa na mweke wa gũcemania nao, Na kũhota kũmera mathĩna marĩa tũrona na noguo twacemania kũrũmania na complaint ndĩraugire ira harĩa ndĩrauga atĩ ona andũ mona mĩtambo ĩno nĩ ĩrĩ mathĩna, na ngwĩciria rĩu maranjĩta maigua ũrĩa ndĩraugire kuga mathĩna ũrĩa makũgeria kũmathondeka nĩgetha thĩna ũcio ũtige gũkorwo ho. Na nä tåkoretwo tukiona thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nginya kũrĩ thirikari cia kaunti, ũkĩhotomia mũno ũkinyanĩria wa motungata, kũrĩa kaunti imwe tũkoretwo tũkĩona nginya andũ makĩrũrũngana. Ĩ hihi nĩkĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mũkoretwo mũgĩka nĩguo, tondũ thĩna ta ũyũ tũtikoretwo tũkĩwĩigua mũno? Nĩ tũĩ ona inyuĩ mũtirĩ na kĩgĩna, no mathĩna ma atĩ andũ nĩ mararũrũngana nĩ kwaga kũrĩhwo tũtikoretwo tũkĩigua. Nĩ makinya marĩkũ mũkoretwo mũgĩtacũkia makĩria rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩacerithĩrio? Ũma nĩ atĩ kaunti ona Murang'a ona icio ingĩ nĩ indipendaga mũno na mbeca iria cirauma Nairobi. Ngwĩciria thĩinĩ wa 100%, 90% ĩndĩ iria ciothe kaunti ĩhũthagĩra nĩ mbeca iria cirauma Nairobi. No ithuĩ as a county, nĩgetha thĩna ũcio ndũgatũikarĩre, nĩ twageririe kuongerera mbeca iria cirauma tũrarogota kũu Murang'a tũtakuongerera Own source igoti, own source revenue, tũgĩka automation. Murang'a tũkĩingĩra ĩrarogotaga mwaka ũmwe on average milioni 405. Mwaka tũgĩtindĩka cigũka 625, 655 hau mwaka ũcio twaingĩrire. Then mwaka wa kerĩ tũgĩtindĩka cigĩũka 1.1 billion. Naguo mwaka ũyũ ũrĩa ũrathirire June 2025 mweri 30, kaunti ya Murang'a ĩrona 1.3 billion. Koguo in short, tukĩhota kuoya kĩgĩna kĩu tũgĩgĩ times maita matatũ, na mũno nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. One, andũ a Murang'a o enyewe gwĩtĩkĩra kũruta igoti. Kerĩ, tũkĩaga kuongerera igoti na tũgĩka automation, njĩra ici twĩraga andũ marĩhe na thimũ. Koguo tũkĩhota gũ seal kũrĩa mbeca ciũragĩra. Na koguo mathĩna maya maumĩra ma wagi wa mbeca, nĩ tũhotaga kũhũthĩra kĩgĩna kĩu nĩgetha andũ makaga gũcererwo nĩ mĩcara na makarĩhwo in time. Na automation nĩyo ũrarĩrĩria, nĩ ĩhotete gũthinga marima marĩa mbeca ciaiyagĩrwo kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra? Of course tigana kũigana, tondũ gũtikĩaga mathĩna mokanaga na automation, no nĩ ĩgeretie, tondũ ndigwĩciria tũngĩkinyĩtie 1.3 billion iria tũrahotire kuoya tiga nĩ automation nĩyo tũrekire, nĩyo ĩratũteithirie. Yeah. Na gavana, no ũgũtũtarĩrie ĩ hihi nĩkĩ tũkoretwo tũkiuga ona gũkũ tũkĩaria no tũrakĩigua ona haha andũ no maragĩgwĩta gavana unafanya kazi. No twĩre nĩkĩ kĩracũngĩrĩria tũigue atĩ kaunti ingĩ nĩ irerwo cithiĩ benchmarking kana ithiĩ gũthoma kuma kũrĩ kaunti ya Murang'a? Kenjuge niĩ nĩ njũĩ ona kaunti icio ingĩ nĩ iraruta wĩra, na ndikwenda kuga Murang'a atĩ no ithuĩ, aca. O he maũndũ maingĩ tũthiĩtwo na kũu nja tũkalan ona tiga rĩu aya meku, ona arĩa marĩ ho mbere, tondũ ndakĩrĩ senator, nĩ twahotaga kuona kũndũ kũrĩa kũrekwo wĩra na tũkageria gũtindĩka kuoya ideas icio. Ngwĩciria thiri no gwetha ideas kũndũ kũngĩ, wetha Kenya kana nja ya bũrũri. Njane example, ta rĩu nĩ tũrĩ program ĩtagwo Murang'a Youth Service. Idea ĩno tuoyaga anake arĩa mate wĩra, magetheka ballot, magoka tũkamahe wĩra wa gũ clean towns. Then thereafter tũkamatwara polytechnic, makaheo skills, then maka tũkamarĩra kĩgerio, alafu tũkamahe capital ya ngiri 15. Idea ĩyo ndamĩthomire thĩinĩ wa mabuku ma history hĩndĩ in America 1930s yarĩ thĩna-inĩ ta ũyũ wa wagi wa andũ a wĩra. Magĩũka na that idea na ĩkĩruta kũndũ kwena president wetagwo Franklin Roosevelt. Program ĩyo ciarĩ nyingĩ na cietagwo the New Deal. So rĩrĩa ndonire that idea nĩ yarutire wĩra kũu, ngiuga let me try it gũkũ Murang'a, tũmĩtindĩke. Okorwo nĩ ta idea ya smart city, ũũ tũrekĩra cabro na rami thĩinĩ wa thoko citũ. Mũndũ ũgwĩtwo Oparanya rĩrĩa arĩ gavana wa Kakamega, rĩrĩa ndarĩ senator, ndathiĩte ngona idea ĩyo na nĩyo ndĩrageria kũ implement Murang'a. Okay, imwe nĩ innovation citũ, ta rĩu ũhoro wa kandi ĩno tũheanaga ya andũ marwara. Okay, ũhoro wa kũheana certified maize, onokorwo warĩ hau mbere-inĩ Murang'a, no ithuĩ tũheanaga kaingĩ almost season to season. Kerĩ, Tũkageria kũheana mbegũ kũringana na zone. Andũ a rũgũrũ o gĩcigo ĩĩ matikaheo mbegũ ya itherero o ũguo o ũguo, na hihi gũkĩrehe fertilizer ĩrĩa ĩtarĩ ho hau mbere. So okorwo nĩ ta idea ĩno ya kũheana ũcũrũ ĩno tũheaga ciana cia natharĩ, na njuge onayo idea ĩyo, rĩrĩa ndarĩ MP gĩkundi kĩu nĩ ndonete idea ĩyo ĩkĩruta wĩra constituency ĩtagwo Dagoretti, koguo ngĩmĩ adopt Murang'a. The only difference is ithuĩ tũtirĩhagia kĩndũ, tondũ kũu kũngĩ aciari nĩ meragwo meke co-payment. Ĩno nayo ũhoro wa automation, nĩ anake anini nĩ njũĩ nĩ mathomeire maũndũ ma IT mũno, so tũgetha anake acio aya mathiĩte university magathomera maũndũ ma coding na software development. So mũgaikara thĩ nao, mũgoka na idea ta ĩyo, mũkahota kũmũ implement. Ũhoro wa mathibitarĩ namo, ĩyo nĩ personal experience. Ngwĩciria ithuothe twanakorwo na andũ twanarwaria, na nĩ tũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ruo akĩona mũndũ endete e mũrwaru. So ũgakorwo na idea, Ngai angĩkana kũhe mweke ũtuĩke mũtongoria, nĩ atĩa ũngĩka ũgerie kũ improve conditions cia andũ arĩa angĩ arwaru. Aya, gavana, tũrorete kũrĩkĩrĩria, mathaa nĩ marathira, no ira mũthenya wa ira nĩtũraiguire president akiuga atĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo nginyagia 415 birioni. Nĩ ũndũ ũgũkorwo na ũguni kũrĩa matũũra-inĩ na nũgũcenjia maũndũ, ũndũ ũkuonekana matũũra-inĩ? Of course, ũkũringana county to county mbeca icio nĩ atĩa ĩgwĩka nacio. Ithuĩ nĩtũikaraga thĩ na members of the county assembly ya Murang'a. Nĩ andũ ogĩ mũno, nĩ andũ sharp, nĩ andũ progressive. Koguo we nĩwaranagĩria na MCA yaku? Ĩni no nĩ andũ athure tani na o nĩo mena thabarĩ ndaihu ya ũtongoria kũngĩra. Rĩu niĩ ngiria kwehera, no rĩu o nĩo me tũngĩenda future yao ya leadership ĩthi na mbere. Na thaa ici maranjĩra rĩu tũ tondũ ta rĩu natharĩ tũreka renovations, eh? Murang'a ĩna natharĩ 700, tũrenovatĩte natharĩ 500, tũtigĩtie kĩndũ 200. Merĩ. Koguo twĩ hakuhĩ kũrĩkia. So manjĩrire rĩu makwenda matware mbeca thĩinĩ wa bara. So rĩ, njuge rĩu nĩguo tũgwĩka, na nĩo makũ identify, manjĩre mauge o wodi niĩ nguona haha, nguona haha, nĩgetha at least Murang'a tũcenjie now focus, tondũ irathi ciaku rĩu gũthira the entire county iria cikwenda renovation, na ona kwĩ wodi cirĩkĩtie. Ta rĩu let's say wodi ta Wangũ thĩinĩ wa Kĩharũ, township ward thĩinĩ wa Kĩharũ, wodi ta Kĩhumbu-inĩ matigĩtie ithatũ, wodi ta Kahumbu mwena wa Kĩgumo ngwĩciria matigĩtie ĩmwe kana igĩrĩ. So marĩkia rĩu tũingĩre rĩu tũ consider mathĩna mangĩ maitũ. Anjĩra ndĩkana kanini ndũngĩmira no hae maũndũ mendaga gwĩkwo na mũtaratara. Warĩkia sector ĩno, ũkarora ĩno ĩngĩ. So on the part ya executive, our thinking nĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka bara cia thoko citũ. Oh, cia gũthiĩ thoko-inĩ. Iria twĩtaga smart Hena, city. Hena barabara ya thoko ya kuma Cairo Shopping Center gũthiĩ Joseph Muraya Secondary, rero atĩ nĩ njũru mũno. Ĩyo nĩ rungu ya waku? Wodi ĩrĩkũ? Ndananjĩra wadi, no anjĩra nĩ Cairo Shopping Center gũthiĩ nginya thukuru wa Joseph Muraya, atĩ barabara nĩ njũru mũno. Okay, ngwĩciria nĩ Cairo, nĩ kũndũ gwĩtagwo Cairo. Oh, kaĩ. Cairo nĩ mwena wa Mathioya. Njuge nĩ tũre kwĩna smart city, nĩ tũrekĩra cabro thĩinĩ wa Cairo, ta ũrĩa twekĩrire Kamune, Kamacharia, tũgĩkĩra Gĩtugĩ hau mwena wa Mathioya na Kĩrĩa-inĩ town. Koguo ngwĩra andũ a Cairo gweterera ti Aya. kũinaina. Gavana, tuhe uge waku wa mũthia. Nguga ithuĩ ta andũ arĩa tumĩte Mount Kenya nĩ twagĩrĩire tũ focus na maendeleo na tũkorwo tũgĩkĩra maũndũ ma maendeleo mũno mũno. Njuge mũthuri ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ atuonirie njĩra, agĩtwĩra atĩ maendeleo me bata mũno, ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũguo athondekire Thika Road. Ithuĩ andũ arĩa twakũrire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo, the best kĩheo tũngĩmũhe mũthuri ũcio Nĩ gũbuata legacy yake ya focus ya development, tondũ ona ithuĩ twehera tondũ no tũkehera, andũ arĩa angĩ magoka hau tũtarĩkirie, ma build on that gũtindĩka bũrũri ũthiĩ na mbere. Njuge programs icio tũreka icio no njega, no into the future program ĩrĩa ndĩreĩra ĩgateithia andũ a Murang'a na Central Kenya yothe na Mount Kenya nĩ ũhoro wa industrialization, kũrehe iganda. Iganda. Tondũ anake metwo Gen Z rĩ, matirahĩtia, mararia ma. Tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, na mawĩra mathondekagwo nĩ iganda. Gũtirĩ sector ĩngĩ ĩthondekaga mawĩra tiga iganda thĩ ng'ima, na twagĩrĩire Ngai atũteithie to put our best foot forward to attract iganda cia gũthondeka juice, avocado, Value addition. Mango. Ĩyo nĩyo the best way ya gũtũma Central Kenya na Mount Kenya ĩthi na mbere. Ngai atũhe hinya ũcio to put our best foot forward gũthondeka industrialization in our region. Nĩ twanjĩrĩirie iria twĩtaga baby steps, ĩ hanini. Tũhoe Ngai atũteithĩrĩrie twahota kwaga matunda thaa ici tondũ nĩ ũndũ wa kahinda, no he bata twanjĩrĩrie nĩgetha harĩa Ngai agatũkinyia acio angĩ magoka marĩkĩrĩrie, tondũ ĩyo noyo njĩra tũngĩthondeka mawĩra. Thengiũ, thengiũ, thengiũ mũno, mwĩroreri. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata. Nĩ ũmwe wa gavana ũrĩa arakorirwo haha akĩheo kanya ga kwaria na gũtarĩria nĩ marĩkũ akĩhingĩtie gwake, tondũ nĩ kũronekana ta kaunti ya Murang'a ĩrakĩruta wĩra ũkĩringithania na kaunti imwe. No haha kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria uge waku, no ngũgũcokia kũrĩa kwĩkua nake agĩkorwo akiuga ũhoro. Niĩ kuma gũkũ mwena wa Homa Bay njĩtagwo Kate Muthoni Ikua, ngagũcokeria mwaro. Nĩ ngatho, Kate Muthoni, kuma mwena ũcio wa Homa Bay. Wakorwo ũgĩtũtereba wega na ũguo tabarĩra ya uge waku mũthenya wa Thursday tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megemainie na matũra-inĩ, na nĩkĩo ũkĩrĩ kũu nĩgetha gũkinyĩra arĩa makĩrĩ kũu. Nĩ ngatho, Kate, nĩ waruta wĩra mwega. Reke nani njoke mwena ũyũ. Tukĩrĩ na ndĩkĩrĩrie, reke ngũhe kanya ũrĩkie. Nĩ twathiĩ wega. Atongoria nĩ moe gĩtĩ na marute wĩra na mamenye nĩ atĩa magĩrĩire gwĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩongerera tiga o ũcio na ngatho cia mwanya. Ũcio agagĩtwo Wanjirũ wa Kĩnyanjui na nĩ mũtaaramu wa maũndũ makĩgĩmainie na mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ njũĩ ona nja wa bũrũri angĩgĩthikwo no agĩke ũguo. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri we watwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire o thaa 5 nginyagia rĩu ciakĩhanda thaa 7. Ndũmĩrĩri-inĩ nyingĩ na ndigũthoma. Na nĩ ndĩrakĩona kũrĩ andũ marandirikania kũrĩa Lavington, Mũthara, Juja gũtirĩ maĩ. Ruasco ĩkai kaũndũ. Ngai amũrathime Masi na Karo nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega mwena ũcio ũngĩ. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na mũthenya mwega. Ngatho cia mwanya ngũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njehia agĩtũnengererie marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci.